Kwena ihinda rĩagayo na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Na dakika 27 mathaa ukimenyithio ni Revision na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wehotanira school fees, family holiday, trip ya kwirorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyoba 1 bedroom Korea 3 city ruguru wa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revision na KCB, for people for better. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Kameme kayuka mwigi Kendera shesheri wedete. Subscribe, like. Dio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Koina na kũrĩra. Kwena ihinda rĩagayo na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũrehithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia. Koina na kũrĩra. Kwena ihinda rĩagayo na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ,
kawaikia jehanamu. Gwitigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũrehithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Kaba kĩndũ kĩnyinyi wonete na thayũ, kũrĩ ũtonga mũnene wonete no hami. Kaba kĩgui kĩmuoyo kũrĩ mũrũthi mũkuũ, mũndũ ũrĩ muoyo nwerire, mũndũ mũkuũ ndangĩrira. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ũrithanĩtie nake ũmũrute muoyo, na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru. Kaĩ ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩ gũita thakame ya mũrũ wa nyina. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Koina na kurira kwena ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kurira. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai
tumekuja kusema asante. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Good morning, people. Good morning. Good morning, good morning, good people. We can't keep calm. It's her birthday. It's her birthday. We can't keep calm. Nimesabuni kama mekeo kamo ige ne tariki 15 January. It's a very very big day 2026. Na mtabuni kama mekeo kamo ige toshokeria gatho wewe kule kama FM official wewe kule 20014 we rathikiriria we haria hothe rathikiriria twagushokeria gatho cia mwanya ne gucagura kameme na gugatua na bemwe na muthenya wo mothe turauga atiriri tuone kana tuone hau okirire muthenya wo mothe warahuka weteki ati umothe niguona na maumagara umenyete muthenya wo mothe Ngai ni athire mbere yaku aguthondekera gacira kire ufatire gwika no gwitekia na gutigotuka uria gukeire uguo weyumiririe wehe hinya witekie no menyete Ngai ni Emmanuel hamwe nawe na ni guguteithia na gukinyukithie na hoine wo muthi ni gukorwo na testimony na nikakwira ni ndakujitogirithia no mitambo ya kamemeka ukamo ige ngigeria gwikirira gitikia birthday girl ngigeria gukwigumiria uria kumagiriria ngakwira atiriri muthenya wo muthi tuone kana tuone. Na ni karibu sana na hari ogwo Kameme FM official. Love emoji, tupeni hizo love emoji, tupeni hizo love emoji. We love you so much. Dr. Kasiti tunakupenda sana na tunasema karibu sana. And guys, you know what? Guys, are you ready? Oh yeah. Now guys, are you ready? Yeah. Guys, are you ready? Yeah. Today is gonna be lit. Today is gonna be fire. Today is gonna be awesome. Do you know why? It's our birthday. It's our happy birthday. Oi guys. Tutokeria Ngai gatho ni undu wa kuhe umwe witu kumu add one more year. Ucio ti undu wa kawaida. Ti undu wa kawaida ona hanini gukorwo ati no kinya hau ukorwo gikungwira birthday na andu aingira marakungwira birthday muthenya wa muthi. Happy birthday. But today we are celebrating our own Mama Mokoroste Baby T Wamchome Mlima Queen Kichomi our own Gladys Modhoni Wakirumba. Today we are celebrating you. Thank you. We want to wish you a happy birthday. Thank you. You have been a blessing to our lives. Koreto wewe wakirathimo. Thank you. Yote 9-10 we wito. Na muthenya wa muthi. Iguru ria maundu mothe. We want to celebrate you. Thank you so much. And to tell you, yes, happy birthday. May the Lord God bless you and keep you. Amen. May the Lord shine his face upon you. Amen. Na Ngai twakorameria mihaka akwenda makiria na muthenya wa muthi. Turauga have a blast. Oh, thank have you. A blast. Thank It's your day. It's your day. Thank yes. You. Oh, thank don't you. cry. Don't start. Stop. Oh, thank. Oh. Yeah, how are you feeling? Oh, I'm feeling blessed. Yeah. Before you say anything, yes, I would like to give this opportunity. Go, Stacy. Okay. Take this opportunity to dithirie kana gaka gaitu ne kana umuthi ukendithirie muthenya munene wa guciarwo. Happy birthday mama. Thank you. Toka kwendithiria maundu mega. Thank you. Irathimo cia Ngai. Amen. Kwendwo ni Ngai. Ni anyende muno. Kwendwo ni cash. Oh, ni njetekere ho. Kai ni njetekere sweet ma. Ni njetekere. Okogeria meni ni thank you Ngai. You look very nice and a happy birthday. Thank you. We thank God. Ni tura celebrate nawe. Ni gore gwa tukiuga ni birthday. Ni to. Yeah.
tukwendete. Thank you, I love you more. Akurathime, akugitire na agutongorie na akuhe miaka mingi. Iri uraugire urenda 99 akuheo. Na njugite 99 ngai no nginya nyongerere. Ngai arokuhe maundu mothe wiriragiria arokuhingiria na miaka mingi. Amen. Yeah, we thank love you. you. I love you back. I love you. You're so strong. Lashes. Lashes za Kigali. Sorry, my hand. Sorry. We love you. We love you. We love you. I love you too. Yeah, I'm actually telling you. Tutikomete. Mwathani. Titigwetha cai. Tugiciria uria muthenya ungigacira. Mwathani kaire tugaka gatike tohorerie tawoyo. Kamamu. Kamamu. Gabange wira. Ni ukohota. Kwambatia ibati. Kwambatia. Arabu hau nega. Ukatona wakora gukirio no kone tukuria ni ungiaria ri. Uka na uge mare. Na kashui kange twinako. Ugamarĩtwa. Wakiria ya tu. Ni wakiria. Jakia. Ai. Tarehero gashui kange. Wewe ni munoge mucio. Tagoteri wakiarie na twawish ona ndi mucio muthi mam. Rutagira ko ukorogo department iriko sweetie. Production. Okay. Happy birthday to you. Thank you. Upon favor. Kaya kuradime. Kunyu ni ko kuma mitare dena geithania. Kamwage. Okay. Okay. Kuria kwijogu. Thank you. Guys, tucoke ireri-ini. Right on muthikiri wa Kameme Kayo ka muingi. Rihinda riri tutanari ha biru oneriku. Turenda kunengera ha excellency. Amen. From your mouth to God's ears. Yes. Turenda kunengera opportunity no ha excellency Gladys Muthoni Kirumba Kifaya. Njoroge. Yes. Gladys Muthoni Njoroge. Yes. Her Excellency, now we are giving her an opportunity just to tell us oraigua atia muthenya wa umuthi baby T. Over to you. Ndiraigua ndi mwega. Nyambe ndi mugeithie. Ni twageithika muno. Ndiraigua ndi kana by the way. Na ngaigua Ngai ni ndathimite. Amen. Na kanyenda. Ni ndokire kumurira muno. Na ndamugoca muno. Amen. To ni anyendete. Amen. Ni njoire tu amarika makwa muthi tuthikite. No akanjiguira tha. Ti kwagira. Ti kweruha. Ti gukorwo ndi muthomu. Akahe mwaka uyu. Riu ngamwira athi na mbere na kunyenda. Na ni ngamwenda. Andirire o githithi giake giatha. Angitire. Hamwe na family yakwa. Hamwe na arata akwa ta inyue. Ario the money celebrated. Makiri na mamilioni othe ni ndacokia ngatho. And I'm feeling so young. So I thank God for good health, for love and humbleness. Mwaka uyu Ngai ahe kunyiha makiria. Kunyiha. That is my prayer. Just being humble. Yeah, sometimes. But today, from your mouth to God's ear. To God's ear. In Jesus' name I pray. Amen. Niwe haririe. Madama na magucanjamuka. No, janjamuke matatu. Because I'm a young girl. Neka kuiga mwana ucio. We ni katoto. By the way, nasikia nikiwa katoto. We ni katoto. Hata nilipigia mamangu akalia. Akiwa stato. I'm feeling young. Yeah. Muthikiriria ni mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi. Ikara nyambendere. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa inya nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Oh my. Oguo ndukae kugegenyura mutambo ucio ona hanini. Na tukiri hau baby T. Kana gaitũ kanini kara gacoro muthenya wa umuthi. Nĩ ngwenda ona ukiciaragwo. We ndukuonga. We uraria ngima. Hapo. Ngima ya kabagara. Mwathani. Mutikoda nyambende keki ya kabagara. Ani darega. Dikuria ngima. Mwana. Igetekera. Dire kana gakegu nie.
Niĩ ndĩrenda nyanje na gakengika. Chef nĩ wĩna thĩna. Chef nĩ mũrwaru. Niĩ ndĩrenda Raha Premium ngano. Ngano. Yes. Mũtu ũcio nĩguo tũkũrugĩra naguo keki. Yes. Keki njega mũno rugĩtwo na Raha Premium ngano. Multi-purpose fortified all-purpose baking flour. Thank you. Na inyuĩ mwĩna birthday hau mũciĩ mwenda kũgũrĩra mũndũ wanyu keki kana kũmũrugĩra mũrugĩre ina mũtu wa ngano. Wa Raha Premium. All-purpose multi-purpose baking flour. Yes. Na mama sani tũgũikũrũkia gacai ka Ellen Premium Tea. Ona wĩkana ũguo nĩ ũkũnyua gacai. Nĩ kũnyua gacai. Okay. Kamatio iria. Okay, all right, that's fine. Nĩ gũkundio gacai kega ka Ellen Premium Tea. Na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega makĩria. Tũgĩcokereria nĩ gũkũhe ndeto makĩria ciĩgiĩ Top Care Lands Kenya. Ngorwo ndamenya mĩbango yao ũrĩa ĩhana na ũrĩa mebangĩte. In the meantime, ngwĩciria nĩ twarĩkania na mbirũ reke tũcoke rĩu thĩinĩ wa birthday. Grande. Ũhoro waku rũcinĩ rwa mũthĩ? Niĩ ndĩ mwega, Grande nĩ mwega. Grande wa Maiko wa Kĩrũmba. Amen. Tũgakenera Ngai nĩ gũkorwo nĩ akuongerera mwaka ũngĩ. Nĩ Ngai. Na twĩna ciũria nyingĩ. Iria tũngĩenda gũkũria wĩta njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcokeria ingĩhotithio nĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũno nĩ tũkũrikĩra ona twaruga ithaa rĩrĩ rĩngĩ. I know. Nĩ ngari ya Kigali. Urenda go preserve. Nĩ ndauma na mĩtu ya kũmakuĩra na macani na cuba cia Adequate, cia Odibet na cuba cia Dama Mobiles ciothe. Na Bella na Hanan. Yes. Nĩ ũrĩa tũgwĩka njorua itũ ya kothi rĩ. Nĩ ũmũthĩ Thursday. Nĩ Thursday. Kĩrĩa kĩrenda wambe ũtwĩre tũtanathiĩ mũno tondũ tũrenda wambe wamũkĩre iheo ũtũhe till number. Iheo ĩpinwo. For sure till number ũmũthĩ mũndũ wĩna kanyamũ angĩnjikĩria reke ambe arĩ on my behalf. Today ngũkorwo ndĩ just on just tonic. Wow. That's tonic. Mauti ma kawaida. Just tonic. That will be my meal today. No, kiuria kĩa mbere. Cokeria Ngai ngatho. Njorua itũ. Kiuria kĩa mbere. Nĩgetha ũmĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ. Ũciarirwo ũmũthĩ. Waciarwo ũmũthĩ. Thank you Ngai. Wĩikarĩte hau. Onake na birthday. Na iheraigua ũguo akondereire. Na nguo ĩno nĩ ngamĩcokera no nai. Nĩ thaka mũno. Nĩ ngatwara nayo India na akĩgũrana. Very very beautiful. Ona ngobia ĩyo rĩ. We. Kiuria kĩa mbere. Mwana. He's giving posh mom. Ona ka posh. Asante. Kiuria kĩa mbere. Matonyo maya nĩ maku. Ma UK. Ndĩrareheirwo nĩ Hannah Juma. Wow. Wa kuma Milton Keynes. Thank you Hannah Juma. Specifically for today. No, andehire nyingĩ ndĩreciria ũmũthĩ tondũ Ngai nĩahe mwaka ũngĩ wa gũkorwo ndĩ mũgimagima gũkĩra last year. Njikare ndĩ mũgimagima. Rĩu ndathura ĩno. Mũthikĩrĩria nĩ wakĩiguĩra. Nĩ wakĩiguĩra ĩno nĩyo acagũrire mũthenya wa ũmũthĩ specifically for today. Kuma rĩrĩa waciarirwo na mĩaka ĩrĩa wahingia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũire wĩriragĩria kũhingia na nĩ ũhingĩtie so far? Ogiuga tamaka ndendaga ngĩgakinyia mĩaka fulani ngorwo njĩkĩte ABCD na nĩ njĩkĩte ũndũ ũcio ũmwe ũhingĩtie mĩaka ĩno Ngai akũhete gũkũ mũhuro wa riũa ũkenagĩra wawona nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkenagia nĩ njũĩ nĩ maingĩ ũnjagũrĩre tu ũmwe kana ngũhũthĩrie he matatũ marĩa ũhingĩtie na no handũ gatĩ nĩ ndakinya mĩaka 50 nyenda gũkorwo na ABCD rĩu mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete rĩ kwĩhingĩria nĩ marĩkũ hingĩtie kana nĩ marĩkũ mokĩte magatuĩka accomplished to me? Wa mbere nĩ mwana. Wow. Ngai nĩahete mwana. Amen. Na nĩahire mwana mwega ndĩ mwana mũnini koguo wa mbere nĩ mwana. Wow. Wakeri no kanyamũ ndĩrĩkurutũkaga nako kega gakurutũki ngakĩigua wega na gĩcoka kĩhe gathũnũ kanini haha gĩthogoro ngakĩigua ndĩ mwega o to tũgĩetagĩrĩra ici cia baba witũ mũnene wa Singapore nderĩte Ngai tũmaũndũ tũu
na of course aciari akwa nĩ ahingĩtie magagĩikara makarĩa na makanyua na nĩ mũciari to ũrĩa ũnjiarĩte ndaugĩte Roja ndakanagũre cumbĩ na mami ndakanagũre maguta so yeah tũrĩa na mũcara wako tũigua kũrĩra usianze stop kangĩũmĩrĩria mũkenya stop please don't cry gũkũ nĩ ndĩragwa na gũkũ ndũgakuhĩrĩrie mũno afu uige microphone yaku ũguo nĩ umuthi we kiambĩrĩria kia mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona ũkĩnjũrĩria cio M-Pesa nĩ iraingĩra it was that serious haya thank you haha online arĩa mena bata na mĩaka yakwa nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩũria miaka magakiuria mundu wina urenda mwaka wakwa no ni gibandi giakwa for sure ni mundu if you propose to me ukihikia tugithi kwa kanitha no nginya tutware indo icio kana kuria kwa IG so if you just need to know how old I am my age is tiga age anything even inside this dress hikia so that you can know forget about my years it's not gonna help you muthikiriria no akeigua what will help you is that we are alive Dr. Kasuiti ni we igwira we ukoretwo githinio muno ni andu magikuria miaka no akigwa ni tuomiririo muno uri uri meraga mundu enda kumenya miaka yaku ni ahikie ni apropose ni akuhikie kadi ndi nayo is right here ndi nayo haha kadi ona ngiugira ni akuhikia ni ngumuonia ya miaka tondu kiria andu makikoragwo kiria ndikarute pantiraina ona pantiraina ni ramatch na nguo cia kuria kwa Bella kadi haha ya miaka koguo cio wina bata na kumenya how old is Muthoni no kadi just marry me sweetie you're going to know my exact age utare wa kuongerera na kuruta but I'm just enough to add you another baby Jorua ite yako muthenya wa muthi to add you another baby Jorua ite yako muthenya wa muthi nio Gladys Muthoni Njoroge ni mwake igwa we hau urathineka ni maundu maingi megie miaka no wakiona uri uri meraga niguo ni thengio muno ni guka mutabini akameme gutumiriria miaka ingi kugira kana atikamwe ugiaga double portion leo kiuria kiu kingi tutanathie kiuria twathomera mohoro tuna ciuria mukoiko ngai na rukire gukuragia ni riu muthiri ni wambia mwaka ungi mweru wina matanya ndugaini akuongerera mwaka ungi mweru riu ni ta wambia afresh muturire-ini waku niguo wina hihi itanya ori othe kana maundu urongoreirie ndireciria ni gukorwo ndinamo tondu matanya mo muthi ni nguriaga keki kau no nginya ni ngunywa kamuthabibu macio matanya ngicoga roria maria manene no mo macio ni manene muno ngiingira ndege ni toigwa Rwanda Air in partnership na Mount Kigali University omrathia umuthi utuko to be precise ni nguhutia mikebe itatu ya manyata cider macio ni matanya maria ndinamo ndacoka ri ni nguthie Umburi riu wacoka ru kuma Kigali ni ndireciria ni ngwenda guthie handu kirima-ini njurie Ngai ni turore ndore na kunu ndongoria ta ndongoria riu kuma hau ri ndireciria no munjurie Valentines matanya ifo nao tiga kuria gakeki ka karaha ni nguhutia kamuthabibu kianda no kuheha karaheha oneka inyanya na ndagika 4 ne kaigwa fridge gukorwo ngiria funda gociaratiko mokire to kwamba Jorua itu thengio muno we kuona uyo ingira etagwo Dan Wainaina ni muthomi wa mohoro no Dan utanathoma mohoro ukahaha it's ni kwenda kwamba kuja kukire kuhimbiria ni kugwithia ngobia ni ukumuhimbiria ndari uri ngi oka ni ngi tiga kuhingira njata ndeke twana ciuke hariwe kiuka reke itwana tuke kuriria muthikiriria ucio ni Dan Wainaina kwenye gwaride muthikiriria ucio ni Dan Wainaina urahagi birthday girl
Her Excellency akehera birthday Danny rogama hau. Today is a very, very big day to our own. Absolutely. Yes, Sema Baba. And I want you to wish her a happy birthday. Ido etu idogo kama. Mono toto. Thank you. And wow, kinyesi gonesia. Emotional. You're one of my favorite people. Thank you, honey. Na neju ni ule kio. Thank you. No kio ni kiumetwo thutha ni favor. Thank you. Irothi na mbere na gukurira. Oh yes. Ngai aguturie. Oh amen. And more importantly, yes, aguturie na uri na ugima mwega wa mwiri. Thank you so much. Thank you. That's so kind. Wow. Stop. Yeah, thank you. Drama man. Gai, korathaka mĩaka ĩyo Ngai aende gũtuĩkania Nairobi. Korathaka. We, andũ gũthaka mathakaga na Ngai. Let me be. It's not a joke. Kwanza ũrĩa ngereire niĩ kwanza ta njũria icio iria na hinya ndĩmũcokerie. Nĩ tũracoka oro rĩu nĩkĩo twambe tũthomerwo mohoro njũria itu ya kothi. Mũno kuma rĩrĩa ndokire Nairobi when I was just 17.5. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũmwe wanagerera watũmire ũrĩre very outstanding tũkwambĩrĩria hau very outstanding tũthomerwo mohoro na kĩrumba witũ kĩrio tondũ nĩ wendi kũhenania. Thank you. Nĩ tũgũcokereria kũnyitĩrĩra hau nĩ tũgũcokereria ũkorwo waheo tũmaĩ twa kũnyua mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina ũka nĩgetha ũikarĩre metha ya mohoro nĩgetha hote gũtuĩka gũtũmĩra mohoro tũgũcokereria na ciũria makĩria ĩhinyagwo gaka nyambatie kũrĩ Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Hii serikali tulikuwa naye Raila alituweka, walikuwa wanyonge, walikuwa karibu kuanguka. Gavana wa Nairobi nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra. Koguo turahoya thirikari ngarama ya githomo igũrũ mũno. Magerie tu narĩ gũtũthaĩrĩra hanini. Tukuga no tũrĩhe mbeca nini, no twĩrwo tũkũrĩa ciothe cia tamu ĩno. Nĩ watumia akũrũ mangĩgera nĩ ũndũ wa kwaga kũgereria nĩ kũgũthwo nĩ ngari. Arenda nyũmba harĩa igũrũ. Niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Koibori na wa Mucoba guthama gutikwenyenya kiama kia DCP ucio ni Irungu wa Nyakera. Giceceni no kiria kimwe gia Kameme Kayuka Mũingĩ maya ni mohoro ma thaa 5 rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kia ugavana gũkũ Nairobi na kiama kia DCP Irungu wa Nyakera rĩu nĩ aikĩirie moko thama ya kĩũteti ya atongoria maiganona arĩa manereire gũthamĩra mwaho wa thirikari wa Kenya Kwanza na makiuma mwaho wa mũng'ethanĩro. Nyakera akiaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ceceni-inĩ ya Kameme TV haugĩte atĩ thama ya mũmbunge wa Juja George Koibori na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ndĩrĩ na mageco mothe kĩama-inĩ kĩa DCP. Atarĩirie atĩ kĩama kĩu kĩa DCP gĩtirĩ na mũthutũkanio wothe harĩ kwamũkĩra atongoria erũ nĩguo makahĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene. Mũmbunge ũcio aririkane onake no aspirant wake wa mwaka ũcio, so matingĩtĩkĩrio gũtuĩka hingo atĩ rĩu akorwo wĩ mũmbunge wa Juja rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Juja ũgoka DCP. Twe nĩ waheirwo tigiti na merĩtwo Rigathi nĩ ameraga by the way kĩama gĩkĩ rĩ ti gĩakwa nĩ kĩa mũingĩ. Ya na nĩkĩo augaga andũ othe metĩkĩrio moke DCP. No akũrĩa Gĩthũngũri ndarĩ akorwo na ithuĩ. Ya ambĩrĩirie na ithuĩ ta thikũ igĩrĩ agĩteng'era kwĩ Matiang'i angakĩremano na Matiang'i arathigwa kũngĩ ningĩ rĩu arĩ gwa Kasongo. So ũcio no gũtapatapa akoretwo agĩtapatapa. Nĩ threat acio mararũganio na tarĩ threat. Optics rĩ nĩcio mangĩrehe njũru cia kuonania atĩ kwĩna andũ marauma kĩama.
no andu marora kweli ucio andu a githunguri mangiurio kana mena kiama banduri andu a githunguri mangiurio muri o DCP wakuga twi DCP mwe one term twi one term ya hamwe na uguo Nyakera ni ahinyiriirie muingi wa kaunti ya Nairobi wicuranie na Kinyi uria magacagura governor ta governor wa kaunti ya Nairobi akigathiriria ni ukinyaniru wake wa gutungata gituro-ini kiu. Utongoria wa Nairobi ugubatara track record. Track record ni kuga mundu agiuka kuhoya wira wa utongoria wa Nairobi reke atuonie ni ati ungi arieka aiko mundu ndari arugamirira ciringi bilioni 50 urakimuhe wira wa bilioni 50 niki aiko wira uria munene muno ari arugamirira wa ciringi CDF ya milioni 200 kana biashara ya milioni 1 ya ucoke umuhe wira wa bilioni 50 ri agukiguruka abirie gwikira mbeca thogithi-ini guku track record iria ni ndiraririria ri ni ndari PS DPS wa transport budget yakwa o mwaka yari 190 billion 190 billion neta miaka 3 ina ya Nairobi iyo niyo budget yakwa ya mwaka omwe ya ndikuria planning mifango ya planners ni ndatwaraga planners na economists thini wa counties. Aya tugitigana na icio ni ati muingi wa kuria Nyandarua na Laikipia na aria maramatha mautungata ngurani kuma kuri thirikari nene tauni-ini ya Nyahururu riu ni macakaite ni wabici nyingi gutiganirio na igakimanirira giko. Mwandiki witũ wa mohoro Jimmy wa Muthoni ari na ici. Kuringana na wakiri wa Ithaka Kirika augite wabici nyingi tauni ya Nyahururu ciautheka ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua no kuma matungata mathamire tauni ya Orokarau. Manyumba maingi ma thirikari ni matiganirie na maihuire giko njana thiini. No ndatuika nda muno gukora kundu guku kwina giko muno titakororagwo titagoikaragwo ona no uriguo kai thirikari yathireko undu kuna county commissioner ni agirire ni ona kuriazaga na magoti maitu andu aria marohwo kioho kianja petty offenders magitumagwo ukagutheria guku no kwina thoni muno na mugeni okite ni kuna tari bururi wa thamirwo kana tari kuri gutaikaraga andu na ni kuru kungeiguo kuri gutheru very unfortunate tuthiacaraga mabururi mangi ungithie bururi wina ugwitwo Rwanda ngithikuta Dubai ona ndungithimira ni urago igutheru. Kirika ugite aria maramatha motungata kuma wabici cia migunda hamwe na munini wa county commissioner wa Laikipia ithwiro maratuikania nyeki-ini na miti-ini kuona gutikoretwo gugitherio undu uria no wige muingi hatikaini. Ugite bata thirikari icuranie kwendi ngari imwe nguru kuona ni giconoko iri nja wa wabici iria muingi na arutia wira marokaga o muthenya. Sub county administrator wa Laikipia West todo wabici cia irio haha makagerie ku make this compound area ina administration na wabici ciao ario be tidier kundu andu marigiukaga ageni undu uku ni koroka ageni ona angi magurite migunda kuma na nja ya county ino angi magurite migunda kuma Ruraya no mona kuria kurarutirwo wira tiga wabici ndona itheru haha ne wabici ya registrar tone ni mirene kakirio na mahwa makaigwo wega wabici ciothe very dirty very untidy ona ndoro metigire ukirio ni bea kana kurio ni nyoka na oko ni meokomborithio ndungigakura mundu ukumukomborithia nyumba ina gikoguo ungirora ngari ya iguku no ni rori ha miaka mingi muno ni kiru kina giko muno emetherirwo ni nyeki kinyaga kinya iguru ona gugiciendia thirikari one okanyamo kanyinyi ga scrap ngari ta no ici market muno ni jitagwo tugogo handu-ini ha Kameme FM kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Uganda muikariri gite wa kamiti ya ithurano bururi-ini wa Uganda riu ni ahithuritie ati ni amukirite ndumiriri cia kurutirwo mukana wa kwaga kwanirira uhotani wa ahitahitaniri amwe a giturwa kiao president githurano-ini kinene kia Uganda kiria kirathie na mbere ihinda-ini riri. Simon Babakama arauga ati ndekuhuoyohio ni mikana iyo iria arauga ati iraumana na maabitha ngurani a ngathi cia iguru thirikari-ini ya Uganda ona gutuika ndanaumukania maritwa ma maabitha acio. Egucokagia kiuria gia ceceni ya BBC kigie mukwa wa video uria wonanitie mutaithiriria wa president Yoweri Kaguta Museveni akiuga ati kamiti ya ithurano ndibatie kwanirira umwe Robert Changulanyi uria wikaine muno ta Bobi Wine ta president ona angihotana githurano-ini kiu. Vote and go home. You will not count the votes. You will not see even the votes you are going to count. The machines are going to count the votes.
So what are you going to be keeping? Also some old woman, even some old man. For us, we shall vote and demand and vote. What are you going to protect? At the Tare Center, we shall only allow 2 people, the candidate and the other 2 people. The rest will be out. So what are you going to do? Don't expect, don't even think that you are announce Bobi Wine. President Museveni, who's on tear, will still remain in tear. Never think on that day that Museveni will leave this power by voting. No. Don't waste our time. Just go and vote and count what you know. We still want President Museveni. He has done nothing in this country, but a lot he has done. Tiga Museveni na Bobi Wine kuri na hitahitanĩria ngĩ atandatũ agĩturwo kĩa president bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda na maracukĩrwo mĩtĩ nĩ aiki a kura mahinga milioni 21.6. Mangĩ mohoro thaa thita nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugwement thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũka Mũingĩ. Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026, tũrakurehera Mathaga Festival 1.0, Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania, na mathaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ John Falme, na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watira tigiti, dial *826*35#. Mathaga Festival 1.0. Matha okamenyithio ni Petanza Technical College. Nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4. Tukamera hongera. Mushiari tugakumenyithia twina career guidance guteithia murutwo guthura kothi ni tondu tukoragwo muhari wa mbere gutigirira ni ateithika gwaka muthingi murumu wa mathomo. Twina short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Right, na misabini ya Kameme Kayũka Mũingĩ muthenya wa muthi gwe feel good Thursday. Muthenya mwega, muthenya munene, ya iko na nira muno. Ngira muthi red kama inawaka. Ati kama inawaka red.
na waka Nemeza baini akameme kayo kamuige gakonyita ogeni we Dr. Kaswiti we ratuthikiria we ratwirorera we kure Kameme FM official muthenya wa muthi ni muthenya munene muno goku gwa Kameme kayo kamuige tondu our own is celebrating her birthday today and she can't keep calm na gakimuthi na mbere kumnyita ogeni ririkanane tukumuragia cioria kuringana na uria muturire wake gwikoretwo kuma riria agiukire muhuro wa riwa nginyagia haha ari muthenya wa muthi Dan Wainaina ukugeta wena kiuria ni ndina kiuria kimwe tu yoke mujetekeria nyumagare happy birthday BBT thank you ugicenjia muturire waku ri iyo cenjanie muturire waku na mundu umwe kwa ihinda ria kiumia kimwe guku gwa kayo no ureciria ngerituhirwo muno ni muturire waku ni ndu uria uikaraga say what aja bara ciakewira ucenjanie muturire waku na mundu umwe guku gwa Kameme nansie ni na shout turarora mundu aroraga hau tunyamuine riu ni njega ucenjanie muturire waku na mundu umwe guku gwa Kameme kwa ihinda ria kiumia kimwe peke yake kiumia muhe muturire wakwa muhe muturire waku no ureciria ngerituhirwo muno ni muturire ucio ni undu wa managi mari okonamo Ukehea tatu. Ukehea tatu. Asa. Tatu nyorothe. Igirira nyamu. Kai gorogo na manage kwaja. Hau ndo ndo. Aisha jama. Makiumia. Na ngaheha. Orogeri tohero muno joy for sure. Obere ni gatonye. Ni gatonye. Na no nginya unjuri uri utangirituhirwo ndukihe tatu uri ungirituhirwo he tatu uhe riu nguhe andu atatu magirituhirwo okay fine andu atatu magirituhirwo ni muturire wakwa njui wa mbere ni gatonye wa mbere ni wangunjiri evangelist biu wa kere ni gatonye wa gatatu ni divi wa nyina wa gatoto agweta honokia theri acha David ni tuthia nake action station neri tahagero muno ni ciugo iria njaragia itari ndiraingira Kameme-ine tairiku ciugo itangigweteka no ni coco aciugaga ndaiga tucukuru ni ndaigua agiciuga ciothe kanyamu gothe kangigwetwo in short by the way my grandmother are copy and paste wa coco Adirango. Yes, that's her language, like forever. Akire mohio. Shosho sera na huru kiohoro. Ugo Smorotina Capitotini. No giona we mwe witagwo wahu. No giwetagwo wakanio. Maragio uguo. That is their language. Ona mwana we waikamba-ini, Thing'oi, Kitimba, undu macio mothe. Koguo ni kiundu natural. Ni kiundu kiari kuona gikikorwo gikuona riu David ro na akihotana David akihonokete haya no ngihuthirwo ni muturire ucio mundu ngihuthirwo ni muturire wakwa wa mbere ni Gathemba wa keri ni Mansaimo kuhuthirwo na Gathuke acio ona de better ona de a bit very good Timasta Mansaimo na Gathuke yes interesting mana kingi kiheo giakwa ni ugwetangirira tondu ndikwendaga competition ihongora that's hate speech no sidani munene muno ndaigua kaita nguhota atiri osidani ni wendo don't confuse love for competition it's love bwana no listen we celebrate you for almost 3 months thank you there is still time sindio ora ndore yake heo gyaku wika ni wika ni kwamba kuringa ndo ari angi kwamba kuhora rukukuru thira rwa baba abe oya ngeri rukukuru iheo ni arafu ni tukona riri ni tukona ihinda iritu muno kumenya kiria kingikenia ndari ino ni tukona duka venye ulituhagirwo bio tutakiraire toro ngirakirehirwo nguku ni mutumia wa Sir James Grace amakwenda ni simple muno nguku na arakena muno I really loved it na ni tora kai ui ni turamithijire Grace na ndugwiciria nduramidhagira ndere gicogo hau gikinyite tigia na ndanywa thufu na ndari ngima
Oh, thank you. Na thavaiho ai, thank you. Ikoda kuwo no mundu kirarire Ngai ni akumuhegea nyamu gakuria ni aradeire gicogo. Some of us need to we really struggle kumenya niki gigukenagia. Could you give us ideas? Especially you are a lady. Yeah. The things that make you happy. Thank you for that question. Yes. Kiria kigenagia na ndikohe na ni ndebere ya Ngai. We are taking notes. By the way, ndebere ya Ngai tondu ndingenda kuhenania Ngai ahete miaka iri ahe umuthi ahete mwaka ungi mweru. Yes. Na ndakora ni tuthikite nginya andu amarika mako. Very true. Aige. Yes. Amo makigia ciana mena miaka itu ona nini pio na ciana. Kogo wabere ni ndirikaragira Ngai thank you and thank you and thank you. Na Ngai nioi ngoro yakwa tondu noyo ngimimenya. Nene uturandika? Turanda kumenya niki gigukenagia. Kiria kigenagia? Kiria gikenagia hongo. Kiria gikenagia hongo ino ri. Nie nigenagio ni maisha mothe. Turanda gukuhe mbere ya Ngai. Na aratakwa ona inyu ni mujui. Ni twathie ngara ni guria mutura. Twathie kwa kinyitana ni tuthia kana tuthi kwa maina wari muru tukanywa muratina for example. Wandehera gathungura ni ngukaiga taru karia ndareheirwo kari okuo. Wahe tunyoni twa jages. Wandehera irio cia kuria ungihe ngurwe. Riu na ningiona ukikirathimwo ohe ona milioni imwe ohe ona ungihota ngari nene motokaya he ngimore umumana ro kumakandehera gathenge ungindehera ngukuta Grace. Yes. Ona ungindehera bucket ya matunda ona ungindehera ice cream. Yes. I'm both coin and I'm very comfortable with that and I love that. Hedo wa mo confuse makeria no hota ku narrow down. Kuna roll down ugejuria what's my favorite meal na when you no uge nyendete mukimo nyendete githeri na kungithie icio ingi cia kuria na homa na tumiti ni maisha mothe jiganagira haria ndakora when I go to Rome I behave like Romans. Okay. No go serious done. You can do something in a bahasha. Then she can do what she wants. What do you mean? No, if you're gifting me, you can gift me anything. No, I'm the kind of person. You give me very expensive Rolex, fine, I'm aware. You give me a very nice bracelet or a nice body splash, even body shop, aware. That was what we were saying about. Don't give me a baton. Diroraga value, doraga therere. No ahe ni undu ni unyende. Even the words you give me is enough birthday gift. Yeah. Even just say happy birthday. Yeah, by the way, for real. Yeah, true. Yeah. It means a lot. Yeah. I can see even so many people today. Okay, hot attack Bishop Wangobe 10% ni ikirie. Thank you. Kaza igetia maita meri. Thank you. Bishop, thank you. Onagegerera posti. Don't muno on social that is media. Enough. Yes. Oh, thank you so much. Onayo ekirete till number. Amen. Oi, guy, oi, thank you. Thank you. Kwanza makrimanya dekire. Thank you. That's enough. Those who have posted is just enough. That's enough for show me. Of love. Oh, that is pure love. Yes. What else do you want, Mudhoni? Yes. That's pure love. Dona ginyadu ita dona magi postana. Guy, tao. Tao tore. Niye kwe modo ita dona apostete okanao. Okanao. No more than ya wekira. Tuigirage kuwa. Happy birthday baby T. Oh my. Gatonye Wambogu wa my son. Woo! Gatonye baby, thank you. Tareke dore. Oh, usio nani go comment very fast. Gatonye Wambugwa. Gai Gatonye. Na ne akundokeire ka message ka inbox za 10. Kaigua. Ajira happy birthday my to dashenjagio. You know the mother is Mudhoni. Yes. So I think for that fact, ni appreciate aga ogwo hiana. We love you, bro. Thank you so much. Thank you for appreciating our own. Keu ne kiyama. Origeirwo ni mwathani. Ikoroga ini atekera nyethe. Pozo ne Gatonye. Thank you. Thank you so much. Gatonye ona ni that type haha. Tamuire ni thank you. Thank you Gatonye Wambogwa, men my son. Gatonye Wambogwa and Mudhoni.
Happy birthday, baby T. Thank you. Now, moving on to very serious issues. Very serious. Yes. No, Shuria Dito. Very serious. He's a brain of a serious journalist. Yes. No. Now going now to very serious issues. All the time. Yes. Thank you. Ogo twiraga he undu wa kuhanikire utakariganwo thini wa muturire waku. Ukujuritie exact kiria kiriku gukuritie atiriri ni undu uriku wana kuhanikira muturire-ini waku wa muhuro wa riwa utangikariganirwo niguo. Ndikariganirwo. Tukwambia na muru afuthi mwega. Kiundu gia hanikire. Ti muru no muturire. Undu wana hanikira. Kinyambe chogere kare kaliblos no njukire mwena uyu. It's your birthday. It's your birthday. You can do what you want. Kimana mutu kurehaga hau. Ona Kinyambe turihe cooperative bank. No ure. Daudi turehere umuthi meko. Cooperative visa card. Teria kopu hau ndani. Ira ndani atuhe cop visa card. Negetha tukoo tukimenya kuria muthenya wo muri mari. No tore kabagara. Yes. Na niturathi nako Kigali Paramount Hotel. Nice tonight. Tonight. Yeah. Umuthi nere kana. Guy. Fata tokoro ko 17th. Yes. The blessings upon blessings. Amen. Kavagara night. Yes. Se tobe turia gima ya mutu wa gima wa Kavagara. Gima njega wenda gima njega gima gukuhunia ruga mutu wa gima wa Kavagara niguo Raha Premium Kavagara mutu uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe waingiraga Jama supermarket yo yothe wingire Quickmart wingire Carrefour wingire kioskine wikinye haria wholesale tava green kuria umoja ni gukora mutu wa gima wa Raha Premium ngano. Alright. Yes, so the nego sikora ko. Thank you very much. Now coming back to you Jolwe ito yako thi. Na moderi go yakwa ni ndiramuona online. Tawo Hana Juma kuma Milton. Ni jweni ruga wow. Yeah. Ili kutosha. Aliga de kujigana. Nimekutoa vizuri. Yes. Sante. Yeah. Umaha. Tumariri kaundu kana kuhanikira muturire-ini waku. No kega okay karega challenge kega. Na kama challenge koru. Over to you. Ga challenge gaka ni gagucambia Roja na Roja reke gucokeria ngatho. Ni uciara kairitu gaka mwena my mother Josephine. Yes. Muti wa Njoroge. Agatiga gwitwa Njoroge. Ni ngamacokeria ngatho tondu ni aciari akwa. Amen. Na ni ndimendete muno. Na Ngai amarathime haria mari. Yes. My father ekuria gibibiri. Ona ngimurwa na CCTV ha thimu-ini yakwa. Ni okira go celebrate. Ni hindi aranyua cai. Igwake nyumba. Niguo ni ndiramu stock. Ndakare ageni. Na my mother na kende mu celebrate ni joy online. Yes. Kuria ri ni joy ni hindi arokira. Kachari njiga kaniga kuhutia Roja na njira nene muno. Tondu toikara na Kiruba ndoka Nairobi ndambire ngikara hostels. Andu aria manaikara hostels ha Ngara ni juni moi hostel itagwo Mawingu. Mawingu ndanamiona. No wanatwara hiki ku hiyo tikumiona. Gaswiti we niwe urorio ciuria. Ndoge koromionete. Gaswiti tu. Nego yumagaria muhiki. Gaswiti tu mwana waku. Hostels cia Ngara ria matunda na ndoko yo yothe ni manjui ni ndagura matunda muno. Yes. Na nda ya mari utuko maubero tugerwa ate wathi wa mahutia ri ate ni ukumanirira hau ndeire hamaina na ndomenere omuganyo ngene ndamucokeire ciringi 20 we tigagira i ndio homanirire ndirakiuga andu mathimakiaga tokorwo ni haria ndaire itomanirire amaina hatia ina maundu ndarikia college ri yes Kaswiti tugithi guikara na my brother kwa Roja akoretwo afuto wira akiheo etagwo arike kiria golden handshake asha ali retirement no restructuring etagwo restructuring akoretwo afuto ira ru agitiga nyumba yake tugithi guikara na Kiruba witu ruku tuikaraga ri Roja Ngai ni amutithite ikaraga muthaiga Roja atureagira makara kuma gibibiri mboga mutu wa guthio waru yes na ni njega hindi mwe ngasi igithira ni na Kiruba ituri tumererie Kaswiti tukemba tukihurira Roja yes
gasi athira gitwira kai mutari na makara no turaconoka gwakia jiko kundu ngiconoka muthaiga gwakia jiko no onake ndari yakia riria gikaraga ku tukarigwa atiriri aratutesa niki muciari uyu no ni atuhandenire muno ezina akutu babysit atijua atia aneza afford tukimuhurira thimu kumwira tikaraga kasi ni gathira gitwira twina makara tugicoka tukimwira gutire maguta gitwira twina waru na kwina mai no tutherukie riu tukianjikurira mwira kiruba wanyu twina kiruba itu irio cio nyu mutenda kuruga abe manya ikara one bedroom akari one bedroom karari ki ni ndari no ri sitting room na ndagurirwo mathare ni ukwambite wa momoka kiuma ni wire ngigwa kiruba no rakoma warunja no ruja ni njigire kiundu kiu na riu ni ndigicokagira ngona ndora uru agituria kana turarira atuongithie no we gicagi na ni uraigua gitanuka nyama awarire munarira de muongithie kireru ni ndina nyondo cia kumuongithia horo cio ni wandakaririe muno twatherukirie waru na thina mwingi muno tukiruma guku ni tumithungu twa estate ni undu wa gwakia jiko ni undu wa gwakia ndogo ikaihura kila mahali itono kinya mwakira makotoni na maguta matawa na mutatirie maguta twa tawa no rocio ruja na twaria nini riu ni turarigwa atiriri rujara taru mwana miaka igana gwa sweet no I was in college yeah 17 18 there ndio twakirikagia na nga 16 ndirarikana yes riu rujari ni twagia ng'aragu muno to ni twaria tuboco guo nikio itenda kuigua horo wa boco twaciriaga hawa karanja handu aro mathiana na hau rogo manyumba maria marakwo irio hindi yo gwaka gwetagwo karura them days yes I go cine makwita muthaiga no pipeline something I don't know na ku after Lamada yes riu ni twatoga muno kuu na ni aturiagira nginya ngu mwakie muruga na ngu ndona kiruba itu akinyandikira adirikani aranjira na kusikia aigwa kana ndirayenania na kaundu kau ni gatumire harden muno yes ni gaguthondekire muturire-ini ndire handu itangire na gutire kindu itangi ndire maica itangiikara yes hindi okahana gatari koru no gokire guthondeka muturire-ini kaya na gatari koru yes no ni karia kandakaragia ni gutuima tuimaga tondu ena cio we arakiria nyama muthenya na tukaigua raino katha mugwanja akiuma kunywa joy na thuria jaga maisha no akauga icio ni ciake kaundu kau karakwira atiriri ni mwataithikire no just struggle wherever you are yes usitake kukua baby fed yes usitake kukua parasite itakusaidia na ukiwa parasite utakufa very early and many more yes many more yes ni riu tutaracokereria he kaundu kamwe kega kahanikire uturaga ukenagira kega riu fiu kare ndi munini mekaino yaku yo nini kiruba irajira twaria chapati madondo hetago hawa karanja kirubai hetago hawa karanja wala ru mwathi ya kuria na tikuriha ni gukomba na tutikugera fareyo mukacenjia nginya njira ni andu tumerera ya Kiamburu ndiru tugokera ya Lamada tukomerera ha Choma Zone no ni hana ndako imagine utukanetio mutumia ucio ni acokirie akihuruka twina thire muingi muno pole ta ciringi 500 no wega mwariaga andu mukuria cabaci na madondo cia 500 anyararira hau nyamu icio no ni kikiria githai tutaracokereria njoru itu yako tutaracokereria kuri kiuria kiakwa gia keri tombe turi he biru ihaha nawe ukoro wakunda tumai maria gukuite kana ena mamugeni maya maku cop visa card kana cooperative bank ni marakwira utumire cop visa card yaku kuriha handu hothe hena cop bank POS igeria card yaku wikire pini urihe muthenya wa muthu ngigira kuria Baltic Textile thindegua Xgen Energy Limited Uthaya Falcon High School na Nyukie Galana Oil Ridgeways Kava Pharmacy Kahawa Sukari Kelium Kids Baby Shop Ketias Kahawa West uthi uhuthire card yo yaku ya cop visa card cooperative bank magakwira atiriri pay easy pay smart pay with cop visa thank you very much no iguaga wega we ha nduri biru rari ha ndurarora tha utire kurora macini taruga erekera hanini ekandukania yes ndukamake rukicokereria kuri we njorua itu ya kothi bad the girl
Niwe Obina. Niwe Obina muthenya wa muthi. Nä kaå ndå karä kå kau gagå kenagia kahanäkire må tå rä-inä waku unini-inä waku gakitutu kazuri kaå ndå kanini kahanäkire må tå rä-inä wakwa nä kuona wä ra ndä very young. Itarä na nginya certificate ya college. Kau nä kangena tondå nä kå rä andå aingä må no hihi mwathomire nao no ngä twä ra kwä na matarä mona wä ra nginya å må thä. Ngai amaririkane Ngai amaririkane må no nä kuona wä ra ndä very young. Kibande gitu gitari kiumuru ithu twagithoma meri 6 tutigithomire miaka no muthomaga itwathomire igana kathaia no aho otakuririkana ndigwicira twathomire mwaka hindi itu riu ni twagikire ni ndakionire wira ndi munini ndi na waiting kana some kindu takiu kana ndaciriu ni kuya kibande but when I was very young so I thank God ndonire wira ndi na miaka 18 19 there about. That is so moving, that is so touching. I thank God. You see tia judgment imagine wira ndauga guo tondu taru itaithio tani ndonire wira after 15 years after kuma cukuru 15 years later. That's why many touch yani andu ingi no mariganirwo toguo wauga. Many people can forget na one tari kio giake ugi wake ujanja wake kau noko kaundu nie nyonaga kai kau nie njigwirire tha muno hi muno so gitweka engaged when I was very young. When you're too engaged ukiri na mathama ukiruga muno na ni dedete muno gutwika mutangathi ta Gladys Erunde koguo when I was very young. Yes. Hey, happy to hear that. Riu turi hona ciuri-ini citu ni itua riri kuri watu ukaigua ukaigua wega yani when you look back ukauga hey I thank God I made that decision. Na itua riri kuri wana tu ukaigua a decision you made when you look back today you are proud of that decision. A decision I made when I look back I do not regret. Is not to abort my very young handsome 11-year-old even after getting pregnant and no marriage. And you know when you're pregnant at that age 25 they're about 24 that is the best decision I've ever made in life. When you look back, when you see that boy, when you see Sir, you are like, so to all the mothers who are pregnant right now na ni young ati uko 20 hata uko 19 na history isha happen akiju kuna ka shetani kana kushikanga month 3 juu ya kutapika na unatapika karibu ujibubuie usiabot utakuwa unaangalia mtu hivyo na hata ikosa usiambiwe ati wewe ukosa muthikiri wa kameme ni uraigua na ndukanyororie he bebe anyororetie muno na ni beste yakwa ginya tha ici etagwo Lucy Kamanda ni njui ni Lucy wa KQ I know her ya urire thimu ikinjira kai we na ngoma ni mukirinyaga abaika we na ngoma wathi kwe watithia ibu murume anga ni wene iki undu kiundu gutari nice iramenya kaniria ne baku ni ukuona uri okuona ngai ukaigua gakoma karakwira riu weka atia na ni hindi sherehe rambamba kuria Black Diamond unini waku na wena mushara ucoke kindu uke kuhingisa na aquarium yo ya aquarium iri ya thamaki ya thamaki wena aquarium station uraigua ndi na aquarium mundu ucio ukaheka shaitani kanyitaga airetu ugakinya kuga I think ni make wrong decision no mundu uri atumaga riu njigwe ta nguguruka ni my father darigagwo shit na nyinukaga every Friday every Friday I was going to the village twekaraga hau na my father no wicirie twi couple tondu riu gwagikoretwo gwake gutari very top wega athia kumumiriria kwake ni kwanungete muhakuri wa mburi oikara wenda rio ngaikara ndarabindire ndagere ure ngeji kumurahiriria gona tarage stress in fact hiyo time ya madhangu wako home hiyo ndio ilifanya tumebond sana na babangu every Friday nilikuwa naenda home ruwa kauga aire tuko kuna irufi no jojo imaranya ndona wako wewe huko ukakojikaria haha ndio dikihorete sherehe wiki motondo turakiruta wira mathaa matatu so ega koma kanyitaga ndo makaigwa kuruta nda wow how kau
kau niko kaundu nie kagenetie muno itua rire watuire ukenagira muthenya wa muthi muthikiri wa Kameme Kau ka muingi utiria gaswiti nenda wewe nario na uraigua maundu ta ukaigua kererio ni kaundu na kuu theini ni njorua itu wa muthi ni yakwa na yakumiriria no ngirora muthi no na gikeno kiria njorua itu yakwa thima koragwo na mwana ucio wake the 11 year old so ndakwira wo nawe usiguze hiyo mtambo wacha grow riu tugicoka kuri we na ukiweza kuchill yes chill na no wake igwa ona atwira ari na aquarium na kwela yake bado ilikuwa fine tugicokereria hari we atendarira ke wale na aquarium na kwela yako bado ilikuwa fine aruse ke mitambo ine kakaria kanumire gakakera mitambo ine kara menyo ya kanjirire gaithe kama no karuse ga KQ riu turi hau ri tukwenda nigetha tucokerie ndona mathaa maitu ni mathire muno njuri itu ya kothi na ni uratutwara wega muno na ndukareke twambie gutina gitunguru thaa ici awatinagire go ndire no utuma utinagi gitunguru turi hau ha matua ni itua ririko watuire urora gwo kona waina wana itua watuire ona ru watuire ru ringi ria ririega ukenagira ririko watuire ona waikara gwo kona ha muthoni ndae na wana muroingie kiri ati uguo riu nie nguo ndi munene a decision that I made yes that you regret or I don't regret but maybe silly mistakes yes ukona ha ndae na wana ona ningie kiri ati uguo kupati sana ukahura sherehe nilipati sana bana kama singekuwa na party Dhani ningekuwa naishi Karen, hizi town, hizi uptown. Hizi na huku hivi Malavina. Nilipati sana, kwa hivyo Stacy reduce kupati. Inakanga fashion hizo siku. Dokerone modo hore bira, kona riu ndirage party. Yes. Unapati sana bana. Ogwo itua riria uraga ogwo kona matua maria watuaga maguthie go party. Ndaki enjoy iro na riu no go party kuria Kigali. No riu naka It was too much. No get too much then. Monday. Ni Tuesday. Ngoja si Tuesday. Na kuambia clubs. Monday tulikuwa tunaenda wapi wazee? Acha ni Jeff Koinange ndio anaweza tuambia hapa. Monday tulikuwa tunaenda club iko nitakumbuka. Na yakoragwa hata unigari yagithiururi ni mwathia. Twathia Wednesday, Madi Wednesday. F whatever. F1. Tuesday ni twathiaga changes kwa na reggae. Wednesday tugathie Madi. Thursday tugathie reggae ya K1. Monday ni tuigwe nitwako macharehe. Friday ni Black D straight. Yes. Saturday tugathie Reminisce tukainirwo ni Mike Murimi. Na Gong Road. Sunday tukaigira Kani. Riu twathia gogo. Monday to Friday. Twari night haria mbere. Cianyure moigeirwo. Ndakiruta wira thaa 8. Ogwo na hindi no ona ti mundu rakurugamira no urerugamira na bia ciaku. I was working from that age. Yes. Nenie. Nikyo wikaraga ogwo warora na thutha ukona mbeca iria wanangire. Ni cingiekite undu munene. Ni mbeca cingitua Nyandarua atakiharu. Tulipati. Wira uyu witu ri. Wow. No ure muno. Yes. Wow. Ogwo muthikiriria we urathikiriria Kameme Kau ka muingi ni uraigua umenyerere unini waku. Muno. Ndukae kwananga. Partying is very good, yes. But riu kamufango. Ukamenyerera unini waku. Ithu no ngai gutuiguira. Yes. Kuhua na ngari ugaragare ndugwikate. Kirumbo itwariraga. Aiga riu mundu ucio ri. Ainu ajorege winu kire atia. Kamura aca. Kage mari akuagira na taxi hau. Ajoire kugurwa njigirira ha maguta-ini. Ate ndakinya muci. No imagine. Nadia guire haria ruini. Ginya ngai gukumenyerera ma. Ni twaririra hamwe. Ima. Ititeithagia. Ititeithagia. Ndirareria andu America Masters. Ngwiciria ni muranyitana mwina karamu na karatathi Njorua itu yakothi rocokeria ngatho muno. Ona undu riu gucokete gutugia thutha uyu Njorua itu yakothi ri ni mamaguo. Mamaguo mukuru ni kimaronia na mamaguo munini. Chaidio ciako no njuri ciakwa. Mama guo kwa show ya thira. Ndathirete ni haria ni riri. Commercial. Ni turanyua cai hanini wita commercial. Ndetuyira kinya metha-ini ya cai. Ndetuyira kinya metha-ini ya cai thaa ici ri. Abotiga chekini aranjera ni ndariganirwo ni kuga andu twari ya Smoky, Hamso na Malathi muthoni wa Ting'ang'a. Tugacoka riu tutikugera raini iyo. Bado mugathama. Tugathama ni twa ngai kuga riu muciari ni arwarire.
Eterera ni agutuma mbia. Ni twakoro twindira ewe. Ndwe turare ciothe. Era mushara muno ginya guku Kameme 24,000. Yes. Riu ciothe ndaciruta ci 23,500. Na hindi ogwiciria njohi ndiakiri goro. Nyua Maya's ram on the rocks. Na mushara ni ugutigara. Mushara ndugitigara no igwa 23,500. Maya's on the rock yaumaga ate ru hindi yo. Can't remember. No kurikana na ndimi to nginya muthi u ndiguri. Na ndiatira safari rari. Cioka kuria guothe ire Malindi, Tanzania, kuria guothe gukorwo. Na mushara wa 23. Rimwe ndagoragirwo ni thaidria na koretwo ka in my life. Oh, okay. Oguo ni akoragwo ru agi gusupport hana hari. Thutha kwamba gukorwo njenda ngite mbeca ciakwa ciothe ngaga cia mathaa. Ngai agigutumira orire na nginya nguo. Orire wathia gukua riu Ngai agigutumira terere. Ngicoka ngitunywo. Ni mwiritu aruta wira guku. Ugitunywo ki? Muthuri ucio wari ahikie itha mwana wakwa. Aya. No he handu ndimutaimite. Oguo ugutunywo na mundu maruta nake wira. Best friend yakwa. No na ta Jackie. No na ta Stacy wa guku Media Max. Wa. No maturainie. Ndingihota kumenya. No Ngai ne marithimire na kana. Ndari mucire wa mieri 3. Yes. Agigeta Andrea. We Andrea nake agithia kiongerera Andrea. Muhanane. Yeah. No he handu ndimutwiriti ndimutigiti hanini. Riu neketha tucoke curi ni ici tondu ndaigua riu andu aingi ni mamwe guku Media House. Ndeto cina ciambia kuya mwerekero ungi. Mtu amegongewa. Kugongewa ni constant. Waka usema umechafuliwa. Yes. My best friend. Yes. Na best friend ni unakunwa mwaragia. Asha. Mutiara ya ni atumire nge na etago postpartum depression. Ya gutigwo. No acoka guku Ngai akimuteithia. Rutho wa guciara Ngai akimuteithia agikora ni kurafuta no agifuto. Okay. No pati ya guteithia muke. Kama unauliza muthoni ashaigongewa na best friend. Yes. Wow. Riu ri nigetha andu tuteithiriria drama. Athoma mohoro. Pause. Ngai akimuteithia akifutwo. Ngai na muteithirie. Akiuma matanite niguo kire ru afutitwo. Okire agikora andu makiinukania nao. Etagwo Ngai wa ihinda ringi. Ongiriri guku ri ni ukwirwo no kuri atumia makinyitiriire ta Wanjiko wa Kibe, Charity, Njoki wa Mburu, Wangũnjiri, Akiengei. Na no akigwa ni hindi no kigwa Kiengei ni twari ana umisare heo ya gugiteitheka tuyo as a family na gathaia muri nyuothe. Wa riu ri ciara Andrea twenda kumireria andu aria makoretwo hihi magongeirwo ta Wanjohi wa Kigogo-ini wi hau mitambo-ini. Ngai ni akumuteithia. Twenda wigue twenda thina mbere gacwiti utwire atiriri gacwiti hindi no wagongerwo ri. My BFF. How did you overcome? Wathirete ku overcome wa imagine. Ndamenye ugamba kunjuri ndamenye. Ona good wamenyire atia? Ni uragongerwo. Kindu kiu ndikiarie tondu ni ndona nafasi ya gukiaria. Good weiturure. Jikarite haha wira-ini ngiumira ri. Thimu ya baba ikihura na ri Dubai. Ni ugigua ngigweta Dubai muno. Yes. Ona no iguaga Bishop Ben akiuga ni ndari muthi muno. Ikihura baba witu wa mwana wakwa. Thimu yake yehura. Ikihura. Ngauga haro ngithikiriri. Ngigua manjukite na kuu thiini. Ngai ndathikiriria. Ngigua ni muhiki uyu. Dubai already. Ni kai Yuriwa gera Wanjiko wa Kibe. Iyo ti thauti ya Emily. Haya. Etagwo Emily. Riu ngikigua niyo. Baba acoka ki block. Atia. Ngimurekondera ngimuikiria WhatsApp. Acoka ni block. Ni ngikirera kana guo kuma ke na 4 months. Riu karata 12 years. Kai. Agicoka nake nario. Aregirire Dubai.
ithu tugiragira ku. Okay. Ciana cianyu ni overseas. Ndĩreciria nĩ ngũteithia mũhiki wĩ hau wĩna ma-stress magũtunywo nĩ mũrata. Imagine gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũrata mwega nĩ Jesũ. Na hau niho ndatuire itua nĩ ndirĩ arata hiki aca matingĩkĩra tatũ ana nĩ njĩra na Maina wa Limuru Omba Kĩnyita Doni Mũrigo Gathemba Karaiko tugaceranĩra ũguo. Tekacoka thutha hanini Njori itu yakothi gacuiti ngũria atĩrĩrĩ hindi no wauga haha arata akuru thikũ ici ndwendaga ũhoro wa iritu nĩ kũmũintroduce wa mũintroducete Emily ũyũ kamũintroduce rĩu kwĩ mũndũ waku. Rĩu nĩ ndagĩthia na my whole clan ũkakua rĩu arata tũrathi nginya na Gathaia Kĩengei Kezia the whole squad. Ũguo onake rĩu mũirĩtu ndwamũtigaga aca ayenda kĩrĩ hau akĩrĩ handbag ni murata wa kirathi kia mbere ona ni ari namba yake tondu ni arata murata wa gwika kiundu kage Alsas akire Jackie wareire ru ni Jackie by the way even maybe deeper mundu we nginya thiri ciaku muno ciothe hihi ni umenyaga mambire gucommunicate raha marigire I don't know no riu nini ndaiguire thimu yo ehura. You are very strong woman. I'm very strong. You are very strong woman. I've seen them things. Tondu arire ke nguire mutumia ukugongerwo acokia gacire arere na gacire na atuike nginya murima queen mutumia ukonyita nginya ciana ta ici akambia guciruta wira ici na mutumia ucio ni agongeirwo na andu angi maragongerwo makahura thimu ceceni ciothe na ndire ndaiga na nduri wario muthi ona tigo tura ndiraturwo no maundu maria wanjuri ciuria yes na no wekaga muno ni kwiyaria tereke ngwire kwiyaria ni kuhona uguo ruwe yaria guko mitambo-ini akamemeka yuka muingi ruwe no wambia kuhona ndahona no ahona ona ndahonete no he andu 1 2 3 gwikakite 1 2 3 kironda ni githiaga na no emuconori kironda kiu riu handu ndironire na ndi ndirakiona na njira nguhe ni kamathabu makwa ndona ta atigirwo nake ndigwiciria mario hau okana rio ri hau aringwa igima ni ngai gagakerehaniria tuka mbere acokagirwo na maithori uguo okay uguo ni tucoka tucokererwo yes tuthiete wega muno mitambo-ini akamemeka yuka muingi ndenda twambe turihe mbiro gicoke coke no tutanacoka mbiro-ini ri he ngwendaga uthereria haha hari undu ungi ukwendaga ngwendaga uthererie ungiguteithia mutumia uyu mukuru ri gacuiti ri nya gucokererwo riu muturire ugiikara uguo no riu ngai no ngai hari hauma na bata ni hau hocio hocio ucio ni ngwendaga amenye ni ekire uru muno nioi ona ngenda kumucokeria ha mitambo ndi mwiri atiri ucio muiritu ucio wagweta hau ndukaneke murata waku uguo to nawe ndui ngai agugwika ate agutunyukithagia kiria wendete muno kana ni wira kana niki ni wehirie muno reke tumwire ha mitambo-ini ni wehirie muno na shame on you ni gutuma mo hindo ina miaka igana you are very young right my child was 4 months yes ni wekire uru muno ni undu wa gutunyukithia baby T nyama ikanwa ekire wega muno to na keri oka nake ngai akimutinyukithia guku no ngetueria taru ngirumirira muturire wake atunyithukithitio muno nake ngai ekaga uguo karma ni ndakena muno no tugucokereria na ndereti ndaigua wina ndeto njega muno cia gutumiriria mundu wina kiuria ni orie ni twenda ru tuoka ri keri ngai ahete ri ni akumiriria girl child yes ni tugucokereria nigetha twire from there how you moved on muthikiriria reka twambe turihe mbiro ni tukorwo tugicokereria njorua itu yakothi muthenya wa muthi aretwo Gladys andu maroga atiria nimefunguka kama gasheni gacuiti ni tukwendete ni tutwara wega tukiuma haha ni ugutwandikira andu eri atatu thank you very much katambe turihe mbiro igiri ithatu arafu ni tugucokereria mitambo-ini akamemeka yuka muingi njitagwo T Master twina birthday girl na Wanjorua ugereire maundu maritu muno koguo ni ngwira Wanjohi wa Kigogo-ini na ari othe marekirwo maundu macio
ndukamake kuri ngai we hinda ringi. Amen. Yeah. Ketoke. Yeah. Ketoke oriu. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 As you wait for your call, our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Neza ithano na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge simply the best. No kameme kayo kamoinge. Wakaliro choa choa to the Petans, oh yeah. Oh yes, Goko Petans Driving School ne kuo form for rivers all the mahingole iwo mirango. Amu Petans ne marama he mweka wa kwamba muthingi wa rucioro wao. Gitumine tondo jogo manjaga yumaga ikorero. Ogo kioro ne mweke oyo atia. Nayo tocerere Ruiru House Stage. Juja kurigania na Cooperative Bank. Kahawa West Zimmerman. Kahawa Wedeni Haumagunas. Githurai 45 na Eastern Bypass Kamakis. Hauhoro makeria dhimone 0721 328383 kana 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Fegi ya NCBA reu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account. Na reu no hingure account emwe kwa emwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Kothi ĩrĩa wĩriragĩria ya gũkũhe skills ũngĩandĩka ta catering and hospitality, barista, CCTV installation, mobile repair, plumbing na ingĩ nyingĩ rĩu cirathomerwo Christian Industrial Training Center Nairobi. Nĩ kũndũ kũrĩ na facilities cia kĩrĩu ũgatuĩka fully equipped. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩambĩrĩria gũthomera kothi yaku nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogua na MC Coconut mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingi. Back to school ĩrĩ haha. Mũciari nĩ ũrabatara mbeca cia kũrĩha bithi, kũgũra mabuku ona kana uniform. Oka Platinum Credit. Platinum Credit tukuheaga ngombo tugatigirira mwana waku ni athoma wega na ndanaingatwo cukuru. Kwamukira ngombo ya narua the wa mathaa 24 hihinya *619#. Uri haria hothe uri ona kana ucerere ruhonge rwa Platinum Credit ruria rugukuhiriirie. Platinum Credit tukunyitagirira ki mathomo, ki urimi ona nginyagia biacara-ini. Kuhoro makiria hura 0709 900 000. Mũciari ndugathĩnĩke rĩngĩ. Oka Platinum Credit omothe. Platinum Credit is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 2.
mathaa ukimenyithio ni Revision na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wehotanira school fees, family holiday, trip ya kwerorera 2026 Safari Rally. Ona kana grad prize ya nyoba 1 bedroom Korea Tattoo City Rugurwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thini wa money market fund yaku. Revision na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingine turathie na mbere na gucanjamuka na twina njorua itu yako thio muthi Dr. Kasiti birthday girl herself. Ndirakwira leo ni moto fire, moto wa kuotea mbali na itha ndona mathane mathiete muno ni tha thita na ndeka ithatu. Ndona mundu gwitwo Mwaura wa Wanjiko is here nigetha atuthomere mohoro ma tha thita. But in the meantime, Mwaura, karibu sana. Thank you so much. Yes. Ogwo rona niguo guikaire. Warora haria gate-ini ga cai gitikira kia njorua ya kothi. We have our Murima Queen. Yes. Umuthi ni muthenya munene muno wake. Ndurakiigua kenete muno. Muno makiria muthi ni dereva. Ugitereba gitereni. Imagine kimuria ciuria. Ece ndaigua atia. Nitoi ni ukoretwo ukimeraria mata. Yale methera muchanga. Yes. But anyway ni wega. Ni mutu twarite wega. Thank you. Na kairetu gaka turakendithiria birthday njega mwega. Thank you. Na nithikiriirie ngaigua ahoyairwo mahoya maingi muno. Amen. Na gutuika gucokera mahoya ti wega ri. Ni ndigucokera mau mahoya. Ria kwari ni nguhoera kimwana kiu gitagwo Adrian. Oi ngai. Thank you. Ngai akirathime. Amen. Gikure. Amen. Gikihikanie. Yes. Kigie twana. Ugetagwo cucu. Thank you guys. Na magagutikagira kia. Thank you. Wakinya ru miaka 99 guthie na iguru. Urerireria ri. Ndukanagie thina. Thank you. Ndukanakorwo na andu agugutungata. Amen. Eni. Thank you muno Mwaura. Yes. Ni njui wakihoera to ni we haria tumite. Exactly. Ni twatunyukithirio runyondo. No nayo wari umwe wa gucuna acukari karia tuonaga. Niguo? Na riu ri. Ngai no. Ngai ni munene. Yes. Na murango mungi hingukage hingukite ngi. Amen. Ukiwe thutha uyu maundu maria mangi ningi Ngai acokete cia mairia. Ni ajuria kana thutha ni Ngai ni acokire kihe mundu. Ni akujuria. We are coming there right away. Come Mwaura. Sawa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka mwingi. Hii serikali tulikuwa naye Raila alituweka, walikuwa wanyonge, walikuwa karibu kuanguka. Gavana wa Nairobi ni aremetwo ni kuruta wira. Koguo turahoya thirikari garama ya githomo iguru muno. Magerie tu na ari gututhairira hanini. Tukuga no turi mbeca nini, no twiro tukuria ciothe cia tamu ino. Ni watumia akuru makigera ni undu wa kwaga kugereria ni kuguthwo ni ngari. Arenda nyumba haria iguru. Ni ile ndiraregana na uhoro ucio. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Uma weigiririku no shaba. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka mwingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitagwo na itati haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Thutha wa kwigwatira ngumo nene macindano-ini ma ndati muciĩ-inĩ wa Alexandria mwena wa London Ngeretha, na nĩ thutha wake gukorwo ningĩ ahotete nguthi muthako-inĩ ũcio kuma bũrũri-inĩ wa Belgium. Rĩu David Munywa kuma mwena wa Kabati Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atabanĩtie igongona rĩa gucokia ngatho thutha wa gucokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Munywa hamwe na aruna ake maroria thirikari kunyitirira muthako ũyũ wa ndati nĩguo ũhote gukorwo ukiguna aingi makiria. Koretwo rugendo rumene muno rwa ndati kuma riria ndanjirie guthaka ndati ni ngoretwo ngithaka ndati hĩtahĩtano-inĩ cia gũkũ Murang'a na cia kĩmabũrũri. Nĩ thiĩte Uganda, nĩ thiĩte Tanzania na nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno cia gũkorwo tũkĩmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ya mwanya mũno tũngĩhũthĩra gũkorwo atĩ no tũtuĩke athaki akinyanĩru wa mũthako wa ndati. He mũrata wakwa wĩtagwo Cyrus nĩ ararũgama kũrĩa Maragwa ata MP ni mũrata wakwa mũno tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra. Niwe wanjire ona niwe wanjĩtire akĩnjĩra
Kwa tũngĩthaka puru no njĩrire ũkanguonie gũthaka ndati. No rĩrĩa ndekirie mũguo wa mbere na wa kerĩ ngĩona nĩ ũndũ wĩna gĩkeno ũkĩwĩka. No hoye mũno thirikari ĩtũteithie ĩtũhe support ya either nĩ boards na mbeca na cia kũgũra equipment na go support athaki. Na tukihugukira mohoro mangĩ nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ene mũgũnda wa Mathira wa arĩithia a mahiũ na kuma rũrĩrĩ rwa Ukabi na nĩ kuma itũra-inĩ rĩa Thome Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa arĩithia aya marenda maiguithanĩrie na maheo mũgũnda wa eka 21,000 ĩndĩ nakĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa amemba akĩo kuma Mathira gĩkĩenda maikare thĩ na mendanĩrie mũgũnda ũyũ ũrĩa magũrire mĩaka 40 mĩhĩtũku. Mũcemanio wa hamwe ũgĩkuruhania ikundi ici cierĩ, maobitha a mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na maobitha a ũgitĩri ndũnagĩa na maciaro na nĩ thutha wa arĩithia aya kumũrũrũka na gũtiganĩria mũcemanio. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria kuma Laikipia. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka amemba mũgũnda wa Mathira ũrĩa ũrĩ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩithia mahiũ kuma mwena ũcio. Ngucanio ĩno yumanĩte na mũgũnda wa eka 21,000 kũrĩa arĩithia aya makoretwo makiuga nĩ mabatie kũheo mũgũnda ũyũ amu nĩ maikarĩte kwa ihinda iraihu. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a ũgitĩri na rũhonge rwa wathani gwĩtia gĩikaro na ikundi ici cierĩ nĩguo gũtheria na gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ gĩkundi kĩa arĩithia gĩkĩenda kũheo mweke wa mbere kũgũra mũgũnda ũyũ. Alipata aje shamba hapa na wao kuishi hapa, hajui hapa ni wapi na inakuja kuuza. Kwa nini kama wao ni mtu wa ukweli? Kwa nini hapana kuja kueleza wale naishi mwaka yote? Tunauza hii shamba mununue. Kwa hivyo naomba serikali yangu, naomba mandugu zetu wale nauza shamba kuja tafadhali usia mwenye lishi hiyo mwaka yote, mwenye lisegia hapa. Gĩkundi kĩrĩa kĩagũrĩte mũgũnda ũyũ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Dominic Munyeri gĩgĩtarĩria ũrĩa kĩagũrire mũgũnda ũcio makiuga nĩ meharĩirie kũwendia na njĩra ya thayũ. Sisi kamite wako hapa ndio tunauza shamba. Sio chifu anauza shamba hapa. Members wote ile kitu wamenituma ni serikali ipe watu security. Kama uko na kibali ya hapa, uko na kibali ya shamba yako, haina shida. Muthia mũcemanio ũraharagana thutha wa arĩithia aya kumũrũrũka merwo marendwo magũre mũgũnda. Mũnini wa kamishina mwena ũyũ David Boen agĩkinyĩrĩria kĩhoto no mũhaka kĩrũmĩrĩrwo. Tunafuata sheria ya Kenya, katiba. Kila mtu ako na haki ya kununua shamba kila mahali. Unaweza nunua shamba kama wewe binafsi, ama wewe kama kampuni, ama wewe kama kamati, ama group. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Thome Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Famĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kananu wodi-inĩ ya Kiamaina Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru marakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kumana na kũgũmĩrwo nĩ moritũ nginyagia makaya kũremwo kũingĩria ciana ciao 3 thukuru kumana na wagi wa mbeca na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre. Kũringana na nyina wa ciana ici matũngirwo nĩ moritũ maya kumana na mũthuriwe kana na mũtũrĩre kũritũha na mũthuri wake akĩgũthwo nĩ stroke na rĩu no endirie maĩ nĩguo gũtwara ciana ciake thukuru na arĩ na ciana 3, ũmwe arĩ grade 10, ũcio ũngĩ grade 7 na ũngĩ grade 1 na othe marĩ mũciĩ nĩ kwaga mbeca. Sina chochote, maana barua ya hiyo hero zilitoka jana. Sina chochote, nimeraise na chochote na fees yake ya hii term ni 20,995, maana ni boarding school. Naweza ambia Susan Keka ambaye ni governor wa hii Nakuru County, mbunge wa area hii Irene na hata MCA wa area Kawamboi wani support ili mtoto wangu aweze kusoma. Mwanake ũyũ nĩ aratarĩria point iria aregwatĩire kĩgeranio-inĩ na agaikia retana kũrĩa Kenya marũgame nake. Majina ni Jimmy Thari Maina, nilisomea Kiamaina na after the KITSEA examination, the assessment, nilipata 58 points and I was searching for someone who can help me to achieve my goals and continue with my studies in senior school. My parents are
unstable financially, and my father was hit by stroke on 2023. That's why I'm asking for help. This time when my colleagues and my friends are in school, I feel lonely while I'm still here at home working. That's why I'm asking for help. Okay, nilikuwa nimeitwa first, it was Dev Kiroiro, then it changed and I got a chance to go in Heroes Boys. So any well-wisher who can see me right now, I am asking for help. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa thita kuma gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 7 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũba aka Baby Tools. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Canjamũka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ is now bigger and better. Anao tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka. We have our very own Murima Queen, our toppest Mukuroste. Muthenya wa ũmũthĩ nĩwe njorua itu ya kothi. Turakũngũĩra muthenya ũtũ nĩ muthenya wake mũnene mũno wa gũciarwo. We are so happy, we are so excited, na nĩ tũĩ atĩ no tũkũrĩkia wega na tũtigwo nĩ twakenerera kaka kana gaitũ. Na tũgĩcoka ndikwamba kũrĩha mbiru to ndaigua yes biro nĩ ngũcokereria thutha mũtheri. Ndenda gũcoka direct harĩ njorua ya kothi. Ngwĩciria Stacy no ũtũmũrĩkĩre njorua itu ya kothi. Yes, ũtũmũrĩkĩre njorua itu ya kothi. Gweno ndĩkorĩre njorua itu ya kothi he ndeto waria wanjokia kũndũ kũmwe kũraihu mũno. Tondũ ũcio tondũ ndarĩ o gũkũ, ngwĩciria ndarĩ o mũgeni gũkũ. Wanjokia kũndũ kũnene mũno tondũ ngwĩciria no ndirikane ndeto icio cikĩario. Na mbere ya ngũrĩtie ciũria iria ndenda gũkũria rĩ, nĩ wanakira ndwaragia mũno maũndũ maya makinya nĩ maũndũ ta maũndũ aragia maũndũ makwa private. Nĩkĩ gĩatũma ũmarie? No mohoro ũrĩa thikĩrĩirie tondũ nĩ anjũĩ mũno. Yes. What is the trigger? Ona kwari ndarĩ nĩ rĩrĩ wahingũka kũhingũka kũu na nĩ gũteithia andũ. Yes. Mutakwenda nyama. Nĩguo njorire ciũria. No kĩũria kĩu ũnyitĩre hau nĩ tũgũcokia. Tũcoka he kĩũria kĩu. Aya matangĩamba maume nja. Wambe mũrũgame hau tũcokie ciũria. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you. How old are you now? Kumi mbwekse 10. 10. Siku zombo. Anza na hii ya bosi. Thank you very much. Thank you very much. Baby Top. Kĩu nĩ kĩheo gĩthaka mũno kuma from our own sister wa mũkĩra witũ. Yes. All the way ya wa mũkĩra witũ hamwe na ihũa rĩu from our own sister. Thank you very much wa mũkĩra witũ for the love. Yes. Icio nacio iroka hau ndĩna itinerary. Kĩu nĩ gĩa T-Master. Yes, na hiyo ngine ni ya Stacy. Yes. Okay. Yes. Yeah. Igoro nituracoka.
Oh. No. Kiu diuma na itinerary no ucio. Alice Benson. Alice Benson. Yeah. Oh, thank you very much. Yeah, na twina Anu ameno. Ucia murango ucio PA witu. Twina ageni aitu haha nao. Oh, PN Flores, thank you so much, honey. Yes. Bless you, thank you. Oh, this is not Kanini. Yes. Atemoga meta kwatia? Paris, PN Florist. Oh, PN Florist. PN Florist. Thank you very much. Yes, thank you very much. Thank you PN Florist. Thank you Wamukira wetu. Thank you. I love you too. I'm feeling shy. Thank you. Eno yuma commercial break ya iheo. Tucokie ciuria ihe ingi ni iroka. Tucoke cai-ini. Tucoke. Ndona nginya ni arugamire. Thank you, bless you. Thank you David. David hinga hau. Thank you very much. Thank you. Acio angĩ nĩ ũkũmabanga. Tũrathiĩ commercial break ya iheo. Commercial break twaria iheo igoka. Thank you for the love. Twaria iheo igoka. We love you. Thank you. I love you too. Yes, thank you. Yeah. Thank you for sorry for that distraction. It's okay. It's a good one. Yeah, more than maitu. Tugicoka kiuria-ini. Yes. Tukuragia atiriri. Ni uhingukire? Ndihingukite. Oh no ri hinguka. Ndihingukite. Muthikiriria auga no ari hinguka. Niki giatuma uhinguke? Ti hinguke. Ituike uri wa njuri ndacokia. Yes. No ni morora ndorogo ngaigua gutheka ni riri. Tuhe platform ri. Yes. Rimwe na rimwe no tuhuthire uria Ngai endete muno tuhuthire. Yes. So na rimwe waigua mundu ati mundu ndangiaria kana ni akurumana kana ni agukira ti guoya obere ndi wandiri guoya at all ni andeithirie hau ngikora hi nduri kuo no ni njitigirite Ngai muno na guoya turagia thina muci muno. Yes. ni mundu randumire ka message on my WhatsApp. Yes. Ka andu eri atatu marĩtie ũhoro wa guku ofisi. You know, gutiri ofisi ona thirikari itari, si unaona kuna hizi hata za DCP sijui Koimburi ndio kuhesha yocio. Riu ndirarigwo wait a minute. Ati ndavutirwo the message ndatumirwo ati nini ndavutithirio wira ndacoka kuma maternity. Ndarigwo wow. Ngiuria aya aumete guciara na ithaa Adrian hau niho riu ndarigwo. Ngirigwo wow, you have the audacity ya kwenda kuonania uria muthoni muru tondu muthoni ndangiaria. Ti kwarita ngiaria. Ni no kuhorera ngahorera. Ugekirira. Ngakira. Tondu maundu maya no kiria na ndungiuga tiriri atunyagwo muthuri ni kunyiha. I was staying ti kunyiha ona ni no ndunyane na ndanagitunyana hihi. Yes. The betrayal of a good friend. Yes. Murata waku. Can you imagine kairi tutagaka menyete handu karathi kuhura ndiru ya mugunda gagathira getagwo Stacy. I was talking about the betrayal of a friend. Yes. Gutunyana is not a problem. It is common. But don't go say nini ndafutithirio wira ndacoka kuma maternity hau kienda wongerera atiriri ndacoka kuma maternity ri giciana na ithaa Adrian ri Adrian ya meri 3 ri na ndari best friend Jackie warire wa hindi yo ri riu na ningikora gukire na andu aria makinukira na you know just be honest. Ni be very honest na nikio ndari uguo tondu ndi honest kana ukauga atiriri aga DJ ekire wabe uge ni ma DJ no tuthiete mugithi hau niho uyu arathekera mwaura tuthiete road show ri ni ndaikirie DJ Dibul machine make na ku tondu ari mweru. Yes. Runa ithu tukikinyita DJ Dibul witu you know de mweru ri o mundu ni ari uria ekirwo ni ndanyihagirio volume hau na ni ndurajugaga
ndekiragirwo kaigana uguo koguo hoyo mundu hoyo uria ekire nobody is holy. It's only God that should judge us. But wewe usifikire unaweza fanya DJ Dibul vibaya Mungu akufanye vizuri. Wacha kuyap yako pia inakuja. Usifikire wewe unaweza rusha best yako sana alafu uende kuata kuonyesha na venye huyu msichana ni mbaya. First useme sawa ulikuwa umetoka kuzaa na nani? Na bwana ya wenyewe. Na baba ya Adrian. Alafu unakuja huku kuongea vile unataka. Kama ulichukua baba na yeye God akachukua job yako unamaliza. Unasikia? Unasema ni kama ilinifuata. Wacha kushona ukiyapia. Ati kudanganyana na huku hivi. Acha. Tunaenda ku comment huko. One by one. Kama unajua ni preacher. Ulitukana Wangonjiri. Unasema ulitukana Wangonjiri. Ukajipata tena God amekurusha nje. Baby Wangonjiri hadi fast. Akasema Mungu nipiganie. Mungu akapigania Wangonjiri. Sasa itani affect labda mimi ni best ya Wangonjiri. So kukikuwa na noma huku nita side na wewe. Of course. Na Maora. Kuna mwenye sita side na yeye. So everybody has their own friends. So watu waache kujifanya. So if you feel I am a friend to DJ Dibul and you have a problem with that, I'm a friend to Gatonye, I'm a friend to Wangonjiri. Sorry, I will always protect my friends. Those who kwanza una spend now most of the time like a lion. Unakuingilia kijangiri dosi na kuwatambaliza. So okay, uneda anyita no atata. It was just about it's not good to betray people. Kana Maora ne dahena nia. Okay. Ndo ru kwari ru kiafio kia murata we ni unjwe muno. He undu jongereire switi. Nigwaza ngwe ginya we muhunyuku. Meni. Itarekana. Tigata ru. Ukwaja uno utakinyetie miaka 20. 18, 19. Yule utakinyetie ginya miaka 20. Rukoguo nindikiwe uguo rauga ndure guoya. Ni njoi tondu na hindi utakinyetie miaka yo. Ona ngano icio wanaheana hamwe na arata aku aho uguo. Uria ginya matatu mwaingirire na mugekinya tauni ukihanda ikanga we ura tukorwo twetigirite makanga well mau mothe ona meritwo ri ni kuga ni mawe kinyiroro hau tondu ino Nairobi ndikiendaga iguoya na bururi uyu ndukiendaga iguoya na andu aria meyumagia githemba kiu ri ona nio mathiaga kundu kunene anga andu aria me ngoro huthu matire matacukia makinyaga thiini wa bururi muturire wao na bururi. So koguo ri we kinyiroro hau thioro na mbere oguo we can only say that future is bright. Na tirari oigirwo mundu uri ungi ni atwaragwo nake akaheana mwena wake koguo ni no jitie platform na ningaheana mwena uria njui no we ni he andu ndaigirira mundu andika maundu kuringana na rugano uria njui ri na ngano icio uria njui ri ni ndaigua ta hena homa hena uma ni njui andu acio othe maragwe tu hena homa torongo icio rainda ari guku ndithaga kopi kanini njui nyina njui ara mutunyani ari muratakana ni ndirahenania. No, you are friends. Good friends. Actually ndaciragia mwe sisters. Imagine. Please get a rwembo. Heto koe ndongereria ndio tutocio. Ana digeturwo no nake no gwenda kumuhunyura nake riu mundu akaheana na statement uri yagereire. Otherwise I love you guys, I love you Baba Eddie, you know I respect you but you need to tame your baby mamas. Muthikiria tuthiete wega biyo yote 9:10 maitu no kugeria gucokia rui na mukaro marikaga ukiikia kiria ri cithia cirigite wenya wari kuepo na hakuepo mutu gwagira mundu ria wi hakuhi uguo niguo gukihana ni twakiigua ndeto iyo na ni ndungijikia kara ngutigi uguo no thutho ndina mwaka mwega ni ndo handogo na tondu ni no ajogothi now wait on we weterere your fate me you chokoza me I will go with you you don't come my line I will not come your line ni ndida kumenyaga thembo komire kuna ureka atia na kana ni waika ni no no kakaraini gakwa wathwa kioro kiu ni gukora kiria ngupupuite na ni nguthuwa thwe na ngai ni oyo naye ni moyi mi si mchokozi kimayumaga mutuini ndukoragia ndoja ndage gucogotha ngai aicoya niguo ndauga na nie ndinauga no ungimucogotha
There you go. Yes. Nĩ tinaeni. Nĩendaga kũhutio. No nginya wĩrĩhĩria. Rĩu-rĩ, niĩ mũtikĩnjĩtĩkĩrie ngathome mohoro ũyũ. Thank you. Nduma na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria njũrĩ itũ yakwa ũthiĩ ũtanathiĩ. Niĩ no njũrie. Ori. A very serious question. Okay. Nĩ wĩharĩirie kana ũracokia ũciũria ici cia kĩrĩa? No, I'm ready for all. Ũratua cia host. Cia mandazi, ndĩracokia cia mandazi, cia cai, cia pizza, cia Mercedes. Yes. Ciothe. Icio ciothe. Nĩ njũria ũciũria ciothe mendaga kũnjũria. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Yes, honey. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkoragwo ũgĩka? Nĩ wa wana biũ na ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. No rĩu-rĩ, nĩ wĩkoragwo ũgĩka. Na nĩ ũgũkenagia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ wana piũ. Nĩ ũkoragwo ũkĩwĩka na nĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩwĩka na mĩaka yaku. No nĩ ũwĩkaga no ũkaigua ũgĩgũkenia. Kwamba metha igũrũ. Very truthful woman. Me, I'm truthful. Very truthful I will woman. see God because I talk the truth. Yes. Very truthful woman. Yeah. Nĩ kwamba metha igũrũ. Nĩ ndĩrĩgĩte ndikũhamba ndĩracoka ndĩramisi. Nĩ kaũndũ ga gũkenagia ko. Ikaona gatara nyuma. Wagĩa tuothe hau. Igana kwa igana. Wow. Thank you very much njorua itũ yakwa ũthiĩ tũtwarĩte wega mũno. Mwaura nĩ thank you nĩ gũcokereria. Reke thiĩ ngethe kahiũ. No mũhaka keki ĩyo tũrũme. Keki no nginya ĩrekwo. No mũhaka. Yes. Thank you very much Mwaura. Cio nĩ Mwaura wa Njiko akiuma studio. Ngwenda twambe tũrĩhe biru hanini njorua itũ yakwa ũthi. Arabu tũcokererie. Ngai ndirĩ ndĩrarĩkia. Ĩndĩ ũrarĩkia. Ai, maybe one more. Tũrĩkagia thaa 8 njorua. Ngai. Na twakũrĩkia rĩ nĩ goka next Thursday. Okuĩte no athi Kigali. No uke Saturday. Nĩngwendaga gũthiĩ gũgũ park. No uke Saturday mũthenya. Yeah, njanjo ya mũtũrĩre. Reka twambe tũrĩhe biru 2-3 njorua itũ yakwa ũthi nĩ tũroka o rĩu. We love you. Kameme Weekender. Hayes Grace Palm Academy nĩ cukuru wĩ gatũ mũno na ũrĩa ũtongoretie mwena wa Kiambu Town. Nĩ cukuru wĩhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ ta ma gĩthomo na taranda na wanjĩrĩirie kuma kĩrathi gĩa playgroup o nginyagia junior secondary school. Wĩyandĩkithie na ũrathiĩ na mbere o mũthenya kuma Monday nginyagia Saturday na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ciana cia mbere 50 kwĩyandĩkithia nĩ iramũkĩra o mũndũ PM ya uniform. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Kiambu Town kũrigania na posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa kanitha wa CFF Kiambu Town. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0713-773241 kana 0792-470-302. Hayes Grace Palm Academy Kiambu Town, nurturing talents and academic eminence. Happy holiday with Kameme kayo kamoingi. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm cigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Sokomurwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it.
nĩ thaa thita na ndagĩka 31 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0721328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra. Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya. No thome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver, computer packages, ICDM, graphics and design, pastry and bakery, sign language, photography, CCTV installation, videography, film production, mobile phone repair na ingĩ nyingĩ. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari 10 ta skiza yaku hihinya *860 375#. Nĩ thaa thita na ndagĩka 34. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachment. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Kameme kayukamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Right, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoinge no tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthĩ mũthenya mũnene mũno wa Baby T being mũthenya mũnene mũno kũrĩa ngima ya kabagara, mũthenya mũnene mũno wa Baby T, na tũtacokereirie mũnene tondũ Ngai nĩwe muoyani mĩaka. Yes, yes, it's a big day, it's your birthday. You can't keep calm, it's your birthday. Man, na so many people, let me be honey. Yes, so many are wishing you a happy birthday. Kuma gũkũ Kenya na nja ya Kenya wanakuambia happy birthday. Tunacoka harĩ Baby T na gũkũririkania atĩ macani mega wenda kunyua cai yuko kunyotora cai-inĩ wa Ellen Premium Tea. Mane macani makũrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, magathĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, magapakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ macani mega, ũbacĩrĩri ũtheru nĩ top notch. Ũguo ona wathiĩ nduka-inĩ wenda macani mega megũkũnyotora, gũra macani ma Ellen Premium Tea na ũramona nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe na thogora iko top kabisa. Tukĩrĩkania na cai Unaona podcast ile yake ni Stacy ya Candy B akeri horo wa uzini mother takes her baby daddy. Vuta mic as you remember. Yeah, Candy B.
Offset. Ewo mothe ni Cardi B na Offset. Cardi B gagaterere. You know I went through a lot of stress, and so I even reached out to Shakila. You know, I feel like I want to cry, but now I found love. Yeah. I feel like I want to cry. Yeah. So I don't want to say F words. And then I called Shakira and I told her I'm almost getting to depression. Yeah. Na ne billionaire, mutumia je ne billionaire. No idharia koma totako exiaria. Konini. Na tuli hau interview ya Cardi B na Offside. Na Offset. Yeah, Offside. Hekiuria kierehe. Ikenda kuria tiriri. I want to share with Shakira. Rau Shakira cio ndiragweta ri. Yes. Aria manyumirire ni Wanjiku Kibe. Chokimburo, Charity Juliet. Yeah. I was asking them how do I deal with this? How do I move from this? I know. Yeah. The detachment rule. Now, Deda Korea, did you find love? Yeah. Yeah. After all this, did you find love? Yeah. Really? Yeah. How is it? Too good. Too good. Yeah. You enjoying life? I'm blushing. With a big spoon. Yeah. Oh, really? I want to keep him behind the curtains so that they are not snatched by my BFFs. I know. Akina Stacy. Kina Jackie Warele. Yeah. Hide them. Ego Jackie ni ya kanoga tengera kuorore. Waba korora ni amato. Matokana ne ediriani. Dokara te okay guy. I trust we okay guy mutorera-ini. Okay guy sweet. But I'm happy. If you to Tama fans Maku, we are happy that you found love. Because I believe at the end of the day, yes. Yote 9-10. Yote 9-10 hiyo umesema mara 50 yote 9-10 ni yote ni yetu. Tuwaikenera yete finally you found love. Amen. And we are happy for you. Thank you. Nawe ugogeirwo we how just know. You can also find love. Yeah, you will find love. Like me and Candy B. Yes. And get beautiful babies. Yes, very beautiful babies. And kindly do not introduce that love of your life to your BFF. These things of your BFF. Yes. Keep them far away. Otherwise, see my eye. Tagogwa. Uchagai. Yeah, thank you very much. Reke tutara cokereria ndere tino tonegire cama muno ndamenya ntorobiriria andu ingi muno aria memetabinya kamemeke ka muingi ni njui ngai hamwe na inyui ni murakeiguira nyambe ndimuririkania ati agikorwo nduri na cop visa card wagiro no gukorwo wina yo thaici tondu thaici nu tutameire kuriha turariha marihi tukitumira cop visa card mihuthire kuria haria hothe hena cop bank POS ingiria card yaku wikire pin yaku no rihe tondu muthenya wa muthi no uhuthire cop visa card yaku kuria mwena wa Thindegua waingira haria Baltic Textile ni gukora cop visa card POS Exgen Energy ya Uthaya Falcon Height Hotels ya kuria Nanyuki Galana Oils ya Ridgeways Kavakava Pharmacy kuria Kahawa Sukari Kelium Kids Baby Shop na handu hetagwo Ketias Kahawa West na cooperative bank magakwira atiriri pay easy pay smart pay with cop visa card. Right, nitwacokereria mitambo-ini akamweke ka muingi muthikiriria witu nituthiite wega muno na njorua itu ya kothi. Hii njorua nona tandu turarigane ni ukwenda kuga. Ndina kiuria. Ona ti kiuria. Ndina kiuria ngienda tukuri. Iwe na kiuria weigiire. Ungienda ngurie. Agikorwo nduri na kiuria weigiire. No ngorwo ngicoka mitambo-ini nigetha ngurie kiuria ki haha kiuritwo ni andu ingi muno kiuria hena kiuria kiuri hena kiuria kingi muno kiuritwo ni andu ingi yes kiuria ni kio giki he kaundu niki twira icio njorua thank you muno inyuothe mura wish baby T happy birthday wherever you are. Thank you very much. Kina wakanai asante sana. Your wishes zimewasili kwa baby T niagia na kaudo kanini haha. Asante sana Tawara Wagekoni, thank you for your birthday wishes. Akina Samira Mobiles, thank you very much for your birthday wishes. We really appreciate all your birthday wishes.
tukauga ati Ngai wa muoyo athie na mbere na kumurathima ni undu wa kuririkana gaka gaitu gaciaritwo muthenya wa umuthi ka baby T Dona mundu wa Kenywa Farmfort ni mwatuma na iheo cianyu, thank you very much. Uwezo Tours, thank you very much. Yote 9-10 yote ni yetu. Tukauga this one is very very fine. Na ukuririkania ndakwira mashani ni ma Ellen Premium Tea, mashani mega, mashani magikiro kia iguru, ni mashani ma Ellen Premium Tea maria maronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora we top. Thogora ni mwega. Thank you very much. Welcome back Jorua itu. What is happening? Ni kabiru guri hagare kire Saimo maduka. Kindu kuguraga. Okay, thank you very much. Thank you ni gugicoka ngukiuga riu ri ugagi concentrate. Interview. Kana nyumerie nyau. Ya gikondo gota concentrate ri. Ithu tutire na ndungi no kiinuke. Yes. Ati leo hata mlisahau kukata live. Nikusahau sweetie kweli? Azizi, it's very intentional. It's very intentional. It's very intentional. Is intentional as my answers. Yes, very intentional. No atomereria muno. Ndona nika huko by mistake. Intentional. Very intentional. Yes. Riu tugithie na mbere na interview itu Jorua itu ya kothi. Thank you. Yes. Ngwenda kuria kiuria hihi na kiuria giki no gikorwo gi not very personal. No ni kiuria hihi ingienda anja niegemere. Ngwenda kuria tiriri. Wiguaga we most comfortable mwinao? Say what? Wiguaga we most comfortable hidra mwinao? Tasokera disclaimer ko yanete. Disclaimer tanesho kero rege. Ndauga atiriri kiuria giki ni ta personal ni kiuria ingienda gikigwe mwena omwe. No nyende ndikirig. No ngwenda kuria atiriri wigua we most comfortable mwinao? He andu atatu. Dena Ngai. Andu aguku thi. Andu aguku thi aguthira. In my own time. Yes. Who do you feel most comfortable with? Yourself. You love you, yourself, and me, myself, and I. Sana. Sikuwa nataka. Mnasikia vibaya sijasema hivi. Anawapenda lakini najipenda sana. Ndio maana nimeweka choices zikuwe mingi. Jina mtarekosha jipea number 1. Nilikuwa nimeweka choices mingi ndio nisikie Adrian, T-Master. Eka tu choice moja tu. Na master wote. No, me, I love my friends like deep. But you asked very comfortable. Yes, candid question. Who do you feel most comfortable being with? Me. Yourself. Walai. You, yourself, and I. And no, you, of course me. You answering my question, bwana. Kaorada gori kiureke. Jorua ni ndroria ciuria. Ni akuhete position. No, I feel comfortable with you, eh? Yes. No, ajoria. Most is me. Nime narrow down to most. My best friend is me. Oh, sweetie, very very good friend of myself. Yeah. Wow. Ne giathigitha uria ugo tu ngwiciretie giguthie. You want good answers or PR? No. Ureda answers ya gukenia mbogi kana ureda cia. Cia. Me and my bestie. Ni kire ingienda ri nona ngwendeire gukorwo you are very truthful. Like wa munyosh. Wa munyoro. Munyoro. No, raya. Na tumeke kiheo. Wa munyoro tumana kiheo guku ge ni birthday. Tumera your bestie kiheo. Ona no njikerie ndi mune. Deure ona turi hau ndagweta wa munyoro ndarikana ni aratigirwo. No. Wa munyoro ni mutige. Ona toba guthi commercial break. Taisio. Wa munyoro ni mutige. Abana wikio okiugo. Wa munyoro ri. Wa munyoro mana kirena munata wake wa hakuhi muno. Uyu atukite ni hijack. No ririkane. Ga story atukite ni hijack na guku gundu mukawa-ini. Acoka akionwo handu akomete etaroreire nguo. Ni aramudichire. Haya. Ate? Aramudichire. Aramutigire. Itakeiguite. Kwa ibodi ni muthiu.
haya nareka nginya video ngai arauga nginya kuria kiama iki kia wa munyoro ati ni kia andu amaheni na atunyani haya icio ndo toirie aroruria guku araumire na arauga we ndangeikara kiama kiu niki ati kia andu maretio mbeca ati ni kia ni aatunyani tina andu mbeca maretio mbeca kuu atunyetu iriko ati ndio ndio ngahe mbeca ngametagio magacoka magatunjuka ruga ati metagio magatunywa atia tonda na tarĩrie no kugarugire ni kiama kia andu amaheni mwathani na ni gia tunyani riu arakiuma arakatera heana allegiance kuria gwatuikaga ni hijack kumwande riu turi hau ri nake you uncle yes you uncle munene my uncle my uncle you are ni uncle eri hena uncle munene na hena uncle munini uncle mukuru ni toka ni kutoke uncle mukuru na uncle munini matirakira hana iguru marana tawa muno niki uncle tarakienda uncle munini agacire ngai haya itake igwete uncle munini ararugama juja na DCP uncle munene nake no riu matirakiagire kuigwana tondu arendaga uyu athamire guku we arathameire uncle munini ri ni araregire ararega arathamira ku arathi DCP nararugama nayo abura kora ruko ni arendwo muno andu marauga niwe wekuo ageretie ringi na iguru muno ucio ndari itherũ eratamburwo biũ riu nake mama guo mukuru ri ndare akenio ni uhoro ucio na nini niki tondu rero no ni arendwo muno ngai na munene wa kuria gikoragwo ri ni arauga eciragia ni thahabu enayo kiama nere kiama gitu ndu riu ni gitu ndu riu nere kiama ndakio iru hamwe nakio riu munene agiciria ni nguru ndicikuo ri ati murakora mura nkomunini aigire kugu akomunini agacirire wango mukuru ara support yo ndagithire ru kuria turaga nwe ni ambite kuma support mwena ucio nake anko munini no aretikirika riu ground haya hau niho bara irauma nikiru wango mukuru ara support koibori andira monire gabica-ini anko mukuru no matikire na koibori mwena ucio riu wa juja nake anko munini ararugama juja nake ararugama ko juja no akona haria bara irauma na andu kuria juja maruga no aroithi ranyita riu no anyita juja no aroithi nake anko mukuru arauga juja nogo koibori andu karia no netoka nikutoke maririkane nyumba na rika itiumanago ugo no guthio ndu gucenjie ugo anko no agarure gitama in the other time anko atereirwo kiama giake ni kigega ati munene aciragia thiini ni ngurudi briefcase magololi gutumura arahuragwo ni rukungu mbiri manichesa wewe Kitana uliniambia hapa ndani iko good. Mwadhani. Mimi naingia ndani na bata hapa ni ile vumbi ya pawaso. Baba. Uko geikaire. Gai. Tugicoka ru kuri bathi ndiri. Kwe jorua ya kothi. Sorry. Kwe jorua itu ya kothi. Jorua. Ni undu uri kurenda gwika tofauti ru. Mwaka uyu. Mwaka uru wambiririo muthi. What do you want to do different? No, relia jorua itu ya kothi camera. Thank you very much. Stacey to kuhitania karageria jorua itu ya kothi camera. Tondu tukinya ithari ri nyamu cia cikambia ata network. Umuthe itire iragwa. Umuthe antire. Ekirite ndeta ndi kana ena mbeca cia guthondeka ndwara ni undu wa Kigali Paramount after party. Tatare kumuthondeka. Riko na turathi after party. Ne tukinya hau cio ni tuna ithari ringi rimwe.
I have nothing to say for another 1 hour. You will have to. You will have to. Okay, kogo dige kwe behave ta jorire shuga. Direda kuga. Nyene guga. Atwajori atia. Ndenda gukuria atiriri. Ni mubango ri kuina guruto no ambia mwaka mweru waku. Mubango ri ndina guo mwaka uyu ri. Ni kuregeria. Ni kiriu. Mubango no ti matanya. Asa, hivyo tu ile plan uko nayo sasa hii new year. Plan yote. New page of your life. New page side one on yes, nikienda kuandika page leno jero. 80% nitanidi kwenda lent. Need kuongea na God. Nilikuwa nimekujibu hiyo swali. Yes. But sasa hizi normal things nitacha sometimes ninaendanga mnanitanga scandalous. I'm scandalous baby girl. Sana. Ako kadogo staki vita. Stakangi vita. Utaki noma. Staki vita. But ikikuja nitapigana. Yani huo nataka tu kutulia. In other words, huondokea hiki goli kikuja tuna ngoli nayo. Ita depend na venye na feel. Wenye nasikia nikiamka na God mwingi. Yeah. Nimetabuna kama kama mugimuthikireria no turathi na mbere na njori itu ya kothi. Yes. Kuna twana tunini tuiri to young girls. Maybe I'm a role model to even one. Maybe to her. Yes. Or this baby girl here from Kamwangi. So nidira my head that I will not be fighting all the fights maybe. Yeah. Maybe the necessary ones. Not necessary. There is no necessary fight. But because it's not being decorate to go ahead okay. It's not been that easy. Especially as a woman. Kwanza magai aiki media gutofora. It's a journey. And of course, it's where I get my bread from. Yeah. So you know that's why you put watchmen and dogs. Yes. In your shop, mwandikaga watchmeni na mugekira ngumbwa kali sana na electric fence. Yes. Nigetha kore thukuma gutigeke atia. Gutikaiyo. Neguo? Gutiga thogo. Ndugakore kumomoretwo. Yes. Ndugeke atia. Yes. Nigetha ukahota gwiteithia kuria Ngai angiguteithia. Amen. So you will protect. That's what God is protecting. No Ngai ateithagia witeithĩtie. So I think Thank you. Tutakuwa too good girl. Uduraigenda guko. Mnataka nifanye nini kaswiti? Mnataka nikuwe good girl? Hata sisi tunataka ukuwe good girl and then I would say this Kuna mtu ananiambia Shimani Njoroge vita achia God. Huwezi sema jumeza mtoi wako atutaimpiga ati julipoa na God. Vita zote tunakuanga tumeachia Mungu for sure. True. Lakini kuna zile tu pinch kidogo tu. Sasa ukisema tuachie God, unataka tuachie gava God. Haya, sawa, tuachie vita zote basi Mungu. Kikuja unatuambia kitu tunakwambia sawa. Tuatigira Ngai. Ati thirikari ikire ona mai macio to matigira Ngai. Marigiti kwena giko. Turitigagira Ngai. Uria we iguru. Basare tugutigira Ngai. Yes. Thank you for that question. Now don't want to go ithari. Negetha tucoka tuingiru maundu serious. Navanga kiatu number 39. Ngai he mwiritu ginyora menya jikira kiratu number 39. Na kuona uguo tu. Ararora hau akamenya. Wewe ungekugete ni 40. Ni 39. Ni kamera iguhiririe sweet ndukajinote birthday yakwa. Please. Don't rattle me in my birthday. Dr. Kaswiti, I want to be good in God. Let's give Wanjoru a flowers peke yake. Flowers. Thank you. Yeah, flowers. Tukirugia ithari. Njori tu akothi concentrate. Tukirugia ithari. No looking down. Njori tu akothi no inamania thimu yaku. I know you are receiving so many messages. They live no nyenda I'm so addicted kuingira live ya Kameme. Thome ore Akenya maraga. Yes. Nyenda gucithoma. Rure. Hene mwera tuhutia. Tire kugonga kabici. Aca no gukena marakena. Maruga na tu hestorira wahurite kabici cia muhunjia. Eyo ni ndahe. Eyo ni watuhete. Niyo na ngwenda kuria atiriri. Ni kaundu kariku uikaragwo kauga atiriri. I wish mungejua.
Skwangi hivyo. Ni kaundu kariku wirirageria tu ugaga atiriri. Maundu mari uri kuga aki I wish mungejua. Aki nyia I wish mungejua. Na ni kaundu karuka gakugenda tukamenye. Aki I wish mungejua Miss Kwangi mtu mbaya. Aki I wish. Yani kaundu kariku gaku ugaga I wish aki watu wangejua. I wish. Todo nejeraga Ngai akahe platform geka jorua yako thiriu serious. Na ndirenda kwamba gukorwo kakiwisho kumenywo ri oguka preempt nigga ka preempt in 2 years gika home stretch maybe in 2 years or something ugo ndigwa ukarire geritaya nige juri urenda kuritaya ri yes urenda kukaritaya ri joria eti Ngai tigana na Ngai tiga kuigirira Ngai astimanyita thinga riu no kukimeherera nao makitubange ni ate no kwira Ngai angihe platform ingi no ngene any time from now uguo uria marathi makurite no uguo rakuhiriria kuritaya yes akorwo karekira shoe wikira shoe number 30 sasa ukiva 39 ata 40 yeah atigathi uru waritaya urabanga guthiku. Thank you very much. Yes. Thank you very much. Yes. Yeah, thank you. Waritaya ufagite atia? Andu ni marugo horera roja. Nitokumuhorera. Daritaya. Yes. Ngai ni thaa mugwanja. Mathaa mathiaga guku gwa kameme. Na tutakihurire roja. Nitokumuhorera ithaa riri ingi. Turi ona ndagika. Tungiaga kumuhorera muthi tukamuhorera Thursday wengi. Taki interview ya Kiswahili. Yes. Nataka Kikuyu wenye wananiambia niende sijui nani. Haya. Daritaya. Ni gabahuruke. Nugo darutire wira day 18-19 hau. Ndio tware na mwaura. Ebe huruke a few months. Joke kenya gakorwo ajithitie na njira o ingi. Nino imisaga guikara uguo uni witu aikaraga ndi ndagikwira. Aikaraga atia? Uni wa Kirumba. Agokira agathambia gatei maiko na Alicia kama twara cukuru ciana ciana ithatu au kakahe Kirumba itu irio ndi ndaikara kwao Kirumba rahe irio hendio eha mucie mutumia acoka agathi gym Parkland Sports Club acoka agathi shopping the hub acoka agathi akahura golf muthaiga ta imagine ona yuni riu baba wagathi wira thita akagira kana kanini cukuru njega ici ndungu kan icita Brook Road kana Brook something icio icio ndungu acoka akagira tu tungi and then riu agacoka agathie classes cia yoga agacoka riu by the mwakora muci ka program kau ni ndikona kai kega na ne athia holiday Mykonos na no nginya ngathi ona ni holiday Mykonos kou niku na kuria Greece na kou Italy na kou that is the retirement plan for you guikara ngitwaraga kana cukuru so ndathikiriria tondu ndacokirira Adrian 2 months ni ndeka mathabu tondu na Adrian ndagikorwo no gakorwo gitwara cukuru ri nurabanga kuongerera ni akuhe ni akuhe urabanga ta cigana uguo hihi ndingihota icio cia uni ndingihota gutariria no nyende njere mami choke njere brother yakwa sister yakwa brother yakwa sister yakwa ndingihota gutariria Ngai angihe tondu ya gukorwo ahete asante happy birthday baby T acokera hatona riu ri ni maigua kiuria kiu ni hamutana igua kiuria kiu kiuma very serious no nginya utige gugisabotage Stacy twenda kuigua tokinye ni mambe mature ni kiriku matana igua njokere very fast online tacokera kiuria kiria mutana igua wega kana mungienda gicokerwo na njira kenya be nyingire ho negetha ndimateithie kuria ciuria Stacy tigogoroki muthe wathaka na mama yao Stacy na niguona mbia ni hamutana iguana Stacy koma Stacy buku ino Ngai mutana igua wega kiuria Stacy network ni kiriko mutana igua ni ngucokera mutige kuhura mwana na we muthaka ha mbica-ini ni ndaingira live ni God wana wega niguo ate ni kumboroge kangi Ngai ni kwambiriria ha gatho
kunyweni basi brufen. Sasa ni wapi hawajasikia? Ningewarudia. Ne hamutana nyita tucokere haciana January varauga haciana keshiana anza kuzaa saa hii laisi ne impossible kwa watoto hau kuga gukenda kugia ciana cigana ndauga ni followaga oria akothe ngona oria ciana ciake icio nene irokire ona ndirecire ni njui nginya miaka ya the boys and the girls kiundu kiu and she's still young. I think she's early 40s. So riu hau hatwana riu gatutwara cukuru gakorwo ru ngenda ka life kau uhoreretio guo ka life kau gakorera ini mwena baba wanyu riu ukiria akiroka wira baba karoka wira akahe kandi gathi polo ndirute golf nyeje juere swim. I can't swim ga swim da swim gathi sama tide korea kerea Jamaica gahora Kingston kishash katoke arekede kiuria guthomerwo mohoro tiga korenga utoro wera jaba joru ito twena idare gathi Mykonos gayana rere Georgina nona Georgina wa Cristiano Ronaldo haya no gaino wa gwike uguo very true fotaga Georgina wa Cristiano Ronaldo usuru ni gudiru na ciana guciara na guikarana kuria makrusi-ini na mayach na make na gwika ma advert maido Porsche ma Louis Vuitton ma Nine West icio ma Rolex gatwika ma influencer wako Stacy walitayo kenda gwika atia oyeitha Nakazaro oyeitha ne tugucokereria na Stacy aritaya arenda gugathiku. In every home, in every town, the laughs we share, the drama we live. Mwanake muiretu ni urarekirie form 4 na hihi tutuete itua ria kothi ria urenda gwika leu horera tondu Petans Driving School and Computer College rere turi na karanda usikae idle campaign tuwe hamwe nawe na niwe twetereire tusherere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagureti, Kangemi, Kawangware na Koge Koige. Dimone 0705050504. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Netha mugwaja na ndagika ithano mathaa ukimenyithio ni Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 turakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na Mathaga maitu Submido Waithakawa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35#. Mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya nituramucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithue miaka iyo yothe na guthie na mbere na gutwihoka ithue ta Top Care nitukoragwo twekereire na njira nene muno uheani wa title deed na ihenya na nikio miaka iyo yothe mihituku tutigereire ati customer o wothe ugurite na ithue nitumuhete title deed na aige ao ni makete na makambiriria guikara kuu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhurire thimu o riu 0719 111
555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revision na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally. Ona kana grand prize ya nyumba 1 bedroom Korea Tattoo City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revision na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Hii serikali tulikuwa naye Raila alituweka, walikuwa wanyonge, walikuwa karibu kuanguka. Gavana wa Nairobi nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra. Koguo turahoya thirikari ngarama ya githomo igũrũ mũno. Magerie tu narĩ gũtũthaĩrĩra hanini. Tukuga no tũrĩhe mbeca nini, no twĩrwo tũkũrĩa ciothe cia tamu ĩno. Nĩho atumia akũrũ mangĩgera nĩ ũndũ wa kwaga kũgereria nĩ kũgũthwo nĩ ngari. Arenda nyũmba harĩa igũrũ. Niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ akũmithĩtie mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kũgeria gũthoga mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki wonjoria-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa Nyota. Akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa ekinyĩtie kũrugũria tabarĩra ĩno mwena ũyũ, President orĩtie mbeũ njĩthĩ kwagĩra kĩene ateti akũmahĩtithia na akũmahũrithania na akamoria marongorerie ũrĩa mangĩhota kwĩguna na ũteithio ũrĩa maramũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Hapa hakuna siasa, kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu those are fools. Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani my friends? Yes. Pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. We want to mentor them. We want to support them. Na ndio mimi nataka niwaulize vijana, hii ni nafasi yenu. Tutakusupport. Hii ni pesa, sio ya mkopo. The government of Kenya has given to you as a grant. Sio pesa utalipia. Nĩ ũhoro nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũrĩa humagarĩtie president mwena ũyũ wa Machakos. Mungetaka hii program ya Nyota iendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Na wale wachache ambao wanapinga hao tuwaambie ya kwamba hii Nyota ni ya kuweka pesa mifukoni mwetu na hatutakubali watu ambao wameishiwa na power wapinge mradi wetu. Si hao wameishiwa power? Wameishiwa power. Hata wameishiwa nini? Wameishiwa nini? Wameishiwa nini? Mwena-inĩ wake Minister wa Thothaitĩ na Iganda Wycliffe Oparanya akauga tabarĩra makĩria no igũthiĩ na mbere ona mwaka ũkĩte nĩguo gũkinyĩra namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Wewe hujaenda kwa mheshimiwa wako kufika hapa. Sasa hii project ni ya wazi, kila Mkenya, kila youth Kenya mzima wamepewa equal chances kukua kwa hii project. Na wale ambao wamepaki, we are hopeful, na tumeomba rais hii mpango uendelee. Wale wamepaki mwaka ujao na pia watapata nafasi ya kuendeleza mambo yao ya biashara. Najua nyinyi mkianza biashara ikinawili pia mtaandika Wakenya wengi kwa biashara zenu, na tutakuwa na Wakenya wengi ambao watakuwa na pesa mifukoni.
Muingi wa Nyandarua na Laikipia haria maramatha motungata ngũrani kuma thirikari-inĩ nene taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ macakaĩte wagi wa kana wabici nyingĩ gũkorwo itiganĩirio. Wabici imwe iria nĩ hamwe na ya ũkinyanĩria cia mĩgũnda oro ũmwe na ya mũnini wa county commissioner nĩ imwe irĩ na mũhĩnga ũcio ta ũrĩa Jimmy Wamuthoni aratũmenyithia Nyandarua. Kũringana na wakiri wa Ithaka Kĩrĩka augĩte wabici nyingĩ taũni ya Nyahururu ciatheka nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua no kuma matungata mathamire taũni ya Orokarau. Manyũmba maingĩ ma thirikari nĩ matiganĩirie na maihũire gĩko nja na thĩiniĩ. No nĩndatuĩka nda mũno gũkora kũndũ gũkũ kwĩna gĩko mũno titakũroragwo titakũikaragwo ona no ũrigwo kaĩ thirikari yathirĩko. Ũndũ kuna county commissioner nĩagĩrĩire nĩ ona kũriazaga na magoti maitũ andũ arĩa marohwo kĩoho kĩa nja petty offenders magagĩtũmagwo gũka gũtheria gũkũ no kwĩna thoni mũno na mũgeni okĩte nĩ kuna tarĩ bũrũri wathamirwo kana tarĩ kũrĩ gũtaikaraga andũ na nĩ kũrĩ kũngĩiguo kũrĩ gũtheru. Very unfortunate. Tũthiacaraga mabũrũri mangĩ ũngĩthiĩ bũrũri wĩna ũgwĩtwo Rwanda ngĩthi kũta Dubai ona ndũngĩthimira nĩ ũragwo gũtheru. Kĩrĩka augĩte arĩa maramatha motungata kuma wabici cia mĩgũnda hamwe na mũnini wa county commissioner wa Laikipia ithũĩro maratuĩkania nyeki-inĩ na mĩtĩ-inĩ kuona gũtikoretwo gũgĩtherio ũndũ ũrĩa no wige mũingĩ hatĩka-inĩ. Augĩte bata thirikari ĩcũranie kwendi ngari imwe ngũrũ kuona nĩ gĩconoko irĩ nja wa wabici iria mũingĩ na aruti a wĩra marokaga o mũthenya. Sub county administrator wa Laikipia West tondũ wabici ciao irio haha makagerie make this compound ĩrĩa ina administration na wabici ciao arĩ be tidier kũndũ andũ marĩgĩũkaga ageni. Ũndũ ũkũ nĩ koroka ageni ona angĩ magũrĩte mĩgũnda kuma na nja ya county ĩno angĩ magũrĩte mĩgũnda kuma Rũraya no mona kũrĩa kũrarutĩrwo wĩra tiga wabici ndona itheru haha nĩ wabici ya land registrar tone nĩ mĩrene ĩkakĩrio na mahũa makaigwo wega. Wabici ciothe nĩ ndati very untidy ona ndĩro metigĩre gũkĩrĩo nĩ mbĩa kana kũrĩo nĩ nyoka na okorwo nĩ megũkomborithio ndũngĩgwakĩra mũndũ ũkũmũkomborithia nyũmba ĩna gĩko ũguo. Ũngĩrora ngari ya igũkũ ĩno nĩ rori ĩhae mĩaka mĩingĩ mũno nĩ kĩndũ kĩna gĩko mũno ĩmetherirwo nĩ nyeki nginya gakinya igũrũ ona gũgĩciendia thirikari yo nĩ kanyamũ kanini ga scrap ngari ta ĩno ici market mũno nĩ ciĩtagwo tũgogo. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy Wamuthoni. Na nĩguo tumũkĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ene mũgũnda wa mathĩra na arĩithia a mahiũ kuma itũra-inĩ rĩa Thome Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka memba mũgũnda wa mathĩra ũrĩa ũrĩ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩithia mahiũ kuma mwena ũcio. Ngucanio ĩno yumanĩte na mũgũnda wa eka 21,000 kũrĩa arĩithia aya makoretwo makiuga nĩ mabatiĩ kũheo mũgũnda ũyũ amu nĩ maikarĩte kwa ihinda iraihu. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a ũgitĩri na rũhonge rwa wathani gwĩtia gĩikaro na ikundi ici cierĩ nĩguo gũtheria na gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ gĩkundi kĩa arĩithia gĩkĩenda kũheo mweke wa mbere kũgũra mũgũnda ũyũ. Alipata aje shamba hapa na wao kuishi hapa hajui hapa ni wapi na inakuja kuuza kwa nini kama wao ni mtu wa ukweli? Kwa nini hapana kuja kueleza wale naishi mwaka yote? Tunauza hii shamba mununue. Kwa hivyo naomba serikali yangu, naomba mandugu zetu wale nauza shamba kuja tafadhali usia mwenye lishi hiyo mwaka yote. Mwenye lisegia hapa. Gĩkundi kĩrĩa kĩagũrĩte mũgũnda ũyũ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Dominic Munyeri gĩgĩtarĩria ũrĩa kĩagũrire mũgũnda ũcio makiuga nĩ meharĩirie kũwendia na njĩra ya thayũ. Sisi kamiti wako hapa ndio tunauza shamba. Sio chifu anauza shamba hapa. Members wote ile kitu wamenituma ni serikali ipe watu security. Kama uko na kibali ya hapa, uko na kibali ya shamba yako haina shida. Muthia mũcemanio ũraharagana thutha wa arĩithia aya kumũrũrũka merwo marendwo magũre mũgũnda. Mũnini wa kamishina mwena ũyũ David Bowen agĩkinyĩrĩria kĩhoto no mũhaka kĩrũmĩrĩrwo. Tunafuata sheria ya Kenya, katiba. Kila mtu ako na haki ya kununua shamba kila mahali. Unaweza nunua shamba kama wewe binafsi ama wewe kama kampuni ama wewe kama kamati ama group. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Thome Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Na riboti ya Francis Mwangi wa Wawira niyo yatutirihera mohoro maitu ma thaa mugwanja mangi ni ciehanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. No shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi. Ungikorwo wina undu ungienda Mati neda tekera eliriari keva neda tekera Ndira mwera mure yo Joy Max no kona ni so ya tumia yete kayo kiara boss nyogera kama shara 36 liters wa ulidhani na shiriki 50 isho na girima na manana mweli wala shiriki giri 54 dukataga nyogera kama shara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mugwanja na ndagika 19 mathaa ukamenyithio ni Peters Kenya thukuru ya wikirire motungata maikiro kia iguru hari uthomithania wa utereba kuri we murutwo urarikirie form 4 turakwira hongera muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na Koge Koigi na uhure thimo 0721328383 Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Maburaini maya mathigũkũ nyitanĩra na Dr. Ufweneke na Rispa Faith kĩbindi-inĩ kĩa Hello Mr. Right Season 4 harĩa wendo mathekania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-inĩ ya Aerial kana channel 484 decoder-inĩ ya Dish. Rĩhĩra subscription yaku mweri ũmwe wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ hatarĩ kuongerera marĩhi. Nyota Bouquet nĩ ciringi 329 decoder-inĩ ya Aerial na Nova Bouquet nĩ ciringi 549 decoder-inĩ ya Dish. Hora 0719 077 077 uheo horo makĩria. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 January. Star Times, enjoy digital life. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Kameme Kayuka Muigi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM Kayuka Muigi.
Nguthi igiri ciomemerekia aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko thirikari no handu uguo ratuka getangituingata handu hagwika andu uguo aya mundu augite kada ngithondeka mbia tuingate thondeka mbia ndio mundu mbia ciake akira dikiri nduge ni tokiorwo na aria mataratwenda matwire tuthie handu hagwe kutwiko maratwika homoka Mansaimo Nakata o Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Muciari matukuma yatima kurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maingi muno. Ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido. Murehe Petans Driving School and Computer College avundithio kothi ya utereva o hamwe na computer. Cera ruhonge rwa Petans hakuhi nawe Kiambu Town twe Petans Plaza, Githunguri, Ruaka, Gashie, Githurai 45, Kasarani, Mweki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalao na Koge Koige. Uhoro makiria thimu ne 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College -Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kĩrigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Huehuatira tigiti dial *826*35#. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Institute of Hospitality ni thukuru wa kiriu uri uheaga mwana waku courses cia gikiro kia iguru. Wiyandikithio muthi Thika College Cascade Plaza opposite Absa Bank wamukire mathomo ma gikiro kia iguru. Kumenya maingi megie kothi iria ungithomera gwa Cascade Institute of Hospitality, nyitanira na Gatonye wa Bogwa Men Marina Coconut tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally. Ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom Korea 3 city rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Omo
ona rĩu ndotigĩte gwĩka na wega ati Moheani, motugani, kumoya mawe kama kuneo ikaine, kumotene, neto igwete, onale udo tigete weka na wega. Moheani, motugani, kumoya mawe kama kuneo ikaine, kumotene, neto igwete, onare udo tigete weka na wega. Hallelujah. Ati ginya rĩu Ngai ndatigĩte gwĩka wega, nĩ mũheani, nĩ mũtugani, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndatigĩte gwĩka na wega. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩ ithaa rĩa kũinĩkĩrĩria birthday. Nĩ tondũ tũuma haha rĩu tũrathiĩ Shelehe HQ, nĩkuo tũrathiĩ Shelehe ya birthday girl. Na mbere njokereirie kuria kwi njorua itu ya kothi ni kwenda kuhecia Tumaini School, guhecia Muguku Tumaini School. Ati muciari wothe akoragwo na itanya rĩa gutigirira ati mwana wake ni athomera kundu na ni aheo mataro mega na rucio rwake ni rwagacira. Muguku Tumaini Senior School tutigagirira ati mwana waku ni agĩa na academic excellence. Ithuĩ cukuru wa imwana uria utongoretie Limuru sub county na mini score ya 7.0 na tukayukia namba 21 out of mashukuru magana mana maithathatũ thĩinĩ wa Kiambu County. Na to ũguo tu ni makoragwo me top 5 private school gũkũ bũrũri-inĩ. Admission ya arutwo grade 10 across all pathways, STEM, art and sports and social sciences ni rathiĩ na mbere. He mwana waku mũthingi mwega wakĩtwo na wĩhokeku oro ũndũ ũmwe na maumĩrĩra mega. Muguku Tumaini Senior School tũrĩ harĩa Red Hill Limuru. Namba ya thimũ nĩ 0715 094 000 0715 094 waranerie na Muguku Tumaini School mahinda maya maranirira maundu megie back to school. Na no kuririkani horo wegie na Cooperative Bank maratumenyithia ati thaici kuhuthira Co-op card Visa card kana Coop Visa card thaici nduri kindu urarihio. Wathi handu hothe hena Coop Bank POS ugekira kadi ugekira pin ukariha. Ta muthenya wa muthu gikinya kuria Baltic Textile thigua Xgen Energy Limited Uthaya Shell Falcon Heights Hotel kuria Nanyuki Galana Oil Ridgeways Kavakava Pharmacy kuria Kahawa Sukari Kelium Kids Baby Shop na Ketias Kahawa Sukari. Goko guothe ni kuhota gutumira kadi yaku ya Coop Visa card we kama rehi na nduri kindu urarego. Cooperative Bank magatwira pay easy, pay smart, pay with Coop Visa. Right, mitabuni kama mekeo kama igini getuwa Team Master, tuina Stacy wa Digital na muthenya wa muthe tuina njorua ito ya kothi neyo Grande ulio hau. Karibu sana nitwacokereria mitambo-ini Stacy no rorerie njorua itu kamera nigetha ru tuthie na mbere na ciuria tukiinikirira ndukaigwe wina thina twariki hane tuko tukiruma kanyamuna ni gukinyua tumae Gladys the birthday girl. Birthday girl ha kumunira to gutigeire wabia uposhness aja ko bifta mundu robuka ona ciuria ndenda gukuria ni ciuria cirongoreirie ndaigua muthe ni urombuka kana hihi ni odu rafanga no ni murathi ni tugakorwo kuria Kigali ni murathi Kigali ndaigwete murathi Kigali hihi mubangite atia mbogi yako ni akina nani minus you ciuria cirongoreirie hariwe volume yako iguru utangathi munene munene good thank you very much mbogi yako ya kwenda Kigali na murathi Kigali ko na murathi gwika atia turathi Kigali Paramount na tushoke tuthie Kigali Paramount Hotel tushoke tuthie Kigali University turesha na iria irathoma ku especially girl child ireka journalism tikire na master a media Stacy no rio ugithoma ta Wangui wa Ndirangu no akigwa ni masters aragika kure MKU
and then na client umwe wako itagwo Bella noe urehaga Hanan metagwo Zenko Africa Zenko Africa yes yakahe gifts cia Bella pocket wipes pocket tissues Alora panty liners koso biscuits cia ucitagwo Yego yes aruri ara makumagaretie they have a distribution there yes Hanan tissues serviettes wipes chako cia ku remove makeup takaritu gaka no nginya tukanengere guo karimu cia go cleanse uthio ti chako remove makeup koso icio ciothe ri digagithie to duge those young girls ini so Doria Mbogi ne thukuru wa Mount Kigali University na makiria mashana 13 13,000 yes students yes but now the girls maybe around 6,000 I might not maybe reach to all yes but maybe kabunio ne dogu ne about about 2,000 girls or 3,000 that's girls. a big number, that's a very big number yes reu gokoragia ciuria na tunywe soda ku yes fiu manya machoma manyata de kumumagaria ucio ni shukuru manyata ikudokoge urwaragia horo wa shukuru okay oru mwathie mukambirira na shukuru kwanja Mount Kigali University mwarikia thukuru mucoke muthie Kigali Paramount Muratina Manyata Guarana Gima ya Kavagara LNT aciothe yes thank you rĩu ngũkũragia kĩũria ũtarajuria nĩ Mbogi mũrathi nao ũnjeheretie Mbogi DJ Dibu Karaiko Master Stacy wa Digital ina Stacy yakenete trip yake ya mbere nĩwajirite kĩrĩraga nĩrĩ kũ switi it's Kigali ja wa bũrũri wow who is God yes Timo Badha I'm happy for you It's outside the country. Outside the country. Wete ni amisaga kuma Nairobi. Ugete by the way. Actually, yeah. Ugete podcast ine. Yes, no na makinyanira. Amisaga Mombasa. Yes. Taigua. Ona matane maikoro ma America. Ni wocio ni umagara. Ugiuka uguo no kugure ngari yo wirithagiri. Amen. Na darathi uguo ne aka receive dollar. Dollar ewera. Eni wow reu andu acio na gacokeria Said wa Zenko Africa gatho muno ni ndo horo cio wothe na management ya MKU Mount Kigali matogoretio ni Kimemia GM wa Mount Kigali Hospital I mean sorry Kigali Paramount ni makugia na thibitari to magika medicine Kigali Paramount Hotel thank you Rose wa Digital Anthony akoragwo gukuna ni kuri ungi wako kuria Mbogi yothe ndi macokeria gatho ndakora twina Stacy wa Goidirango Karaiko Master DJ Dibul Baby T Baby Top Adrian Kamodo Adrian Wakiri Adrian Joroge my son kautara da mwana handbag handbag aikaraga juu handbag yako kama handbag Adrian anaenda atenda kuswim ni beste so mimi nikitoka kusalimia mafans Rwanda Kigali kuna Uganda ndio kana kuna lockdown ni mumire ndio katome na ithura no muthi gutihigetwo ndigwicira borders marahigirwo riri network ni maraiguite ona sim card iragirio ni we maraka baifara ngari tihingiririe na ngari mune batara gibande na kuja Kigali mimi ngoja uone na kuja na gari ndwera yako una ni urafatara gibande border ndina nginya ndina kiria you need an ID Ukamake Kigali aramaumire TZ are you ready for rumaga kiuga kaka keki turenge tukaregera kou ya birthday meet and greet birthday turenge keki riu keki cio ciothe nguthina ciire ciothe ciukite turenge keki ndarekia ri gacomoka ngathi ngarekereria mukurusto nage agoka ende getwatiga twejama ne twatiganagera na Dibul
Tiburu watiga wona mzito. Daradi bura derere. No ari ke mix. Karaiko ina mathamana. Shomoka. Na kore nani. Ma deithire utu mwana tondu atigetio mwaka ri. Kana iriri. Yes. Athemberwo ri. Riu makatunyitithania uguo. Wow, I'm happy for Sa. Sa is always there. Sa will be there. Yes. He'll also be at Wendo. Nigetha one tutirogotaga mbeca ni kutengera. No mugathi nake. You're so tired. Wendo na twathi nake action station ya Naivasha. Yes. Ciothe. Wendo na Germany. Ciothe kiria giothe Ngai akuhege kuma. Ni passport. Ndagithia tari tondu no amonete arari ku. No kuria ni ndigane heagwo andu anini. Uguthie mundu tangiheo. Subukia 001. Subukia watidulu. Tukiambiriria ndereti ino nyuma sawa. Na kuringana uria muragana ngoro yakwa ni ratuba. Kigali. Yes. Mount Paramount Kigali. Kigali Paramount, are you ready? Mwaigera upejini yao ni mukiona ri uria mena maundu maingi. Na community ya Kigali tukamucokere gatho no ndure umagiti ati 40% ya booking ni andu a Nairobi a Kibeti. Rojo ni umagiti muno. Ne mabukite Kigali Paramount Hotel. Sherehe ibambe. Nice. Kune maundu mariku makiria ma rwibo ni maundu mariku mangimutanyite riu gwikira andu aria magaoka muthenya ucio. Makiria mako mahe rwibo. Ni rwimbo na rwendo. O rwimbo tu. Rwimbo tugikate akiri gukenanira. Rwimbo wendo rwimbo koregi makafagara nyama choma manyata manyata kamuratina wendo kwendana la like that. Thank you. Nikio ngurahira hana getho hota gwetendera igongona riri anyu ni murarihia kuingira. Igongona ni pati no ni murarihia kuingira. Di menyete wega. I don't think so. Yes. Yeah, maybe I don't know. Dio ni cia Rwanda. Icio ni maundu ma Rwanda. Riu ni takunjuria te UK wendo makarihia ate. Icio ni ndingihota kumenya. Ni babe mamenye ni tukorwo twi kuu Saturday 17. Yo. So aikoro no ranyita ndumiriri no wi Kigali matura maria marigiceirie no atuthikiriria kana we gukona Nairobi na ndurenda guthie ni 17th. Riu turi hau njorua itu ya kothi ni ingienda thimu-ini yo yaku. Ujethere Roger 001. Tondu no nyende twaranirie nake muthenya wa muthi nigetha ona ku wish happy birthday live on location. Oh my darling father. Yes. Now mwethe how kindly. Thimu no nani yo dina yo live. Ereko. No yakuhurira. Yo kwa bone nyo kuinto kuigire no itu. Abore gyo hanini. Yaku. Yes. Amare gathithima. Ko wakwa. Oh no. No kai kwe mundu nyumba. Ni message ya nyandikira. Ejira tumekata stima. On goal. Wow. Adagulire gari ya gucanjwo. Twethere orojo wa nyumba ni ugeneti muno. Wero wakinyoga ukageithia ni Nasiri naye Yesu. Ono wa Kigali. Ngai na niguo ndimwendete mbonyi. Kai matutietherwo magoka tuinire magibungo kimwe manyendete ni Nasiri naye Yesu no kiumire hurire rwimbo ru. Matutietherwo magatuinira kayarihagia mate ma. Na Kigali Paramount ni andu top. Gatho. Wa ona Julius Mwangi ruga tumuhurire onake. Julius Mwangi ucio ni urigo akoga guku kiria aguku nenda-ini. We ni mahiga bengi ciacio ogahurire ru pigia call me pia hurira Roger 001 pigia Karaiko pigia Roger kumahurira othe. Umepotea. Merudi. Ni mtu anasema umepotea, go for police station. Go to police. Rudi TikTok. Haya. Sinanga TikTok oi. Sinanga TikTok. Hawaishi. Sina TikTok na sinanga sudo ile nitanga sudo nini? Sudo account. Hizo za kujificha ndio tukane watu. Oh yeah. Kini mbona ujifiche? Hizo tunanga. Call Roger. Kwa wago iwadi ya gunia kujirite happy birthday. Oh.
Akiandu aria makwirite happy. Ndakora ginya wakanae. Oh, Rekademere, thank you so much for all of you who wished me good mwakoyo. Na reo the mara celebrate birthday out today. Ona odema wishere hau. Yeah. Tiga theba hau na ID passport bibi na stima imekatwa. Darathi through. Ndiragira? Aya. Kebe ukiuragiru kana tuhore ruburu rwani na siri. Tutana ko orenda kugithagia andu maiganona. Aria mothe marakwira ma happy birthday mani aingi Margaret wa Boy, Mkishindaru, Roslyn wa Maitha, Kigamba, thank you. Steffi mamake Sam. Oh, Anjasari, thank you. Wajirwa waya, thank you. Na wajirwa waya ni no athikoro UK anytime. Wajirwa waya. She will be performing somewhere. Ni agutwira ni njara ikara ngetagira aige nigetha he poster demo postire. Yes. Mundu gwitwo Simon Morashia. He's wishing you a happy birthday. Wambo Amorai. Grace Samira Mobiles, happy birthday baby T. DJ Sesmo. Ado ige muno mara kwendithire Shagaje Silver Mist anasema happy birthday. Wanasema ati mwingine anasema hapa nipigieni mimi. Joseph Punda wa Naivasha is wishing you a happy birthday. Kamawa Maspika, De La Cruz, shodo ne othe amaju, mudogo itwo donanya declaratwo ne sawa. All you who are wishing baby T a happy birthday, tukamushokeria gatho ni undu wa kwenda gaka gaitsu kairetu tukendete ngai wa moya kurathime ni wameona no na kiria kiu Mary Waweru is saying happy birthday. Happy birthday from your own friend Mary May Waweru Ekorea Fagaine DC Nina Siri Nina Siri na ye tu Joru ito ako di kau ule mwega ngire rwimbo ndaigua wa hangi Ego hangi hanini rogamo hauta beto dikiro kio kama kena turathi na brenda gucanjamuka rucanjamuka na birthday no nene hire and right on baby T. Hey, wapi kelele happy birthday ini hidalere ndio turenda gukaribisha happy birthday hey Miliki Space where happy birthday baby T. Oh my village mate. Thank you. Yes, asione akuma gicagi kimwe. Thank you Miliki. Nona Miliki wa migunda no. Miliki Space. Wow. Wow. Thank you Miliki netumurehete. Yoka hau gaithania hau utwire ritwa na your birthday wishes. Yeah. Yeah, you look very smart. Komenyire kiria. I don't know where to start. Yeah. Start somewhere. He might drink me tea tomorrow. I'm so scared. It's on a Friday. We'll be on the table. We're not used to social media. Yeah. Really. So sure. Chini margin. Happy birthday, Muthoni. Thank you. Wish you good health. Thanks. God's favor, protection. You are loved. You are so beautiful. Na nitukodete muno na nitwakena muno ugie miaka mingi iganana amen uturo tukenagia we murathime muno from my family to your family to you to Mama Adrian. Happy birthday girl. Thank you. Happy birthday. Jitago Milka Degwa. I'm the managing director Miliki Space Properties Limited. Nenie de neighbor wa Muthoni tothomire nake natheri uyo okaga nake kithe tugikuwa ucuru tathia tutare iratu no yokaga iratu tunaokota story no ndage mumereria ona hanini ando kana muhe njoro don't even try
Kirathi ke uraye tukite. We used to look up to them. Wow. She's from a very wonderful family, the Kerumbas. Yeah. Na ni nyumite kwa family ya Ndegwa. Na Detwana. Kama geta go Njoroge. They share birthday with Pothoni. Yes. Totiriganagirwo. Happy birthday to him as well. Oh, thank you. Because you're looking so good. You know, Jesus. the guy. You look gorgeous. Please. Ma tugacemania. We've had so many coincidences. Yes. Agora kagui kagora. Na mutiranite. Ke tuikare thi ikara sweet nigetha tuigua wina njorua ni gututwara wega muno. Thank you very much ate. Ni okite? Wash and set. I did film and TV production. Okay. In front and behind cameras. Yeah. But God blessed me. Amen. With a beautiful jobo. Ngorago ngimwenderia migunda na thaici ndireka apartments. Yes. Haria Thĩndĩgua. Na nĩtũkwendia muno. Amen. This is a big year. Yeah. I told of a very big project coming up. Nĩnjũka meme nĩmũgũtũgathĩrĩria. Tuma haha wagũra kaguia kagũra. Njoroge waku how old? Seriously wa agĩa Njoroge ũkĩgĩa. Ndagia Njoroge akĩgĩa. Oguo Kata and 3 years. But I have a 15-year-old. Yeah. Okay. Okay. A 15-year-old. Kagui watwarire kũ? Reke tuge kwĩ hĩndĩ gathiaga kaga maĩ. Mũkahutia ngui. We na family yaku mũkahutia ngui. Karega gwaku. Kagatwarĩra Mũthoni. Kagakombora. Hĩndĩ ĩno mũrahutia ngui inyuĩ nĩ mũrĩte? Ngui ĩno wagũrĩte nĩ ũndũ wa peer pressure. Ũngĩkĩhutia ngui nĩkĩ? Reke njuge andũ a Nyandarũa tũkoragwo. Andũ a Nyandarũa andũ akinyaga. Mũndũ akinyĩrĩrwo. No mũtumia akinya andũ akenja njuĩrĩ. Ithe nĩ tũgui. Na mũkũikũ. Wow. Makĩria ma kũingatwo cukuru na kũgũra ngui na kũgĩa mwana rĩ nĩ maũndũ marĩkũ coincidentally mũhananĩtie? Reke tuge twĩna degree twĩna masters. Yes. Mũndũ mahara hau nĩho tũroranĩte. Kwa gĩcagi-inĩ nĩ iba yakwa. What other thing? Actually, interestingly, Yes. is an interesting part that maybe she is never discovered. Her family and my family are the same in everything. Mom, dad, firstborn lady, secondborn Kirumba, thirdborn Oguo, Njeri, fourthborn us, then 2 fourthborn boys. Wow. Oh. Gwĩciria family citũ nĩciaikarĩte handũ igĩcora. Gwĩciria no ũguo mũrakoba. And we went to school together. Wow. Completely. Every class. My brothers and sisters went to the same classes as our brothers and sisters. Yes. Yeah. Until David Gideon. Until David Gideon. Yes. Ndona wega biũ mũtũranĩte wega. Tũrathimire. We don't stab each other. No, we don't. Don't stab your friend. We support each other. If Muthoni has a problem, believe you me, I'll run. Yes. I'll run very fast. Yes, and if I have a problem, she runs very fast. I wonder again mwana de Korea Nairobi Hospital. Neokire. Very fast. Dr. Susan watoto Akidehera Dr. Susan. Akidehera Nathi. Let me tell you matuetwana na udem. Yes. When I got my 3-year-old son, yes. Muthoni anyandĩkĩire 4 nurses, 2 during the day and 2 at night. Wow. No gwĩkaga, no, who can do that for you? Who can 4 do nurses. that for you? 4 nurses. Wow. And paid them. Yeah? And paid them. 4 nurses. What else do you need? Yes, from a friend. From a friend. That's what friends are for. That's what friends 4 are nurses. for. 4 Stacy. Menyana na arata. No, wega kũmenyana arata. Menyana atha ici wagĩa. Hera mahũa. Yes. Na he bahasha. Kũingĩra M-Pesa. Nyingĩ ndungu. Tũthakaga kĩcici. Tũrĩ arathime. Yes, amen. Mwana nĩgĩkũrathima na ũkarathima arĩa angĩ. Amen. Muthoni, thank you so much. You've always supported my business. You've always supported my family. Man, I love you so much.
Na aura yako gutire kundu irathi. Ayezi. There are things that by the you can't kwe maundu utangihota kuhura. God's grace and God's favor. Remember when you have favor in God. I was telling Mudhoni about you. When you came in alikushika na ukapanda kabisa. Yes. Those are things that no human can do. Yeah. You know, know, God. Kushikilia mtu mkono na gutire mundu ngihura gathemba. Amen. Kiheo giaku gutire mundu ngikioya. Amen. Bye. Twarikia wega. Othie kuhoya. Nĩ weka wega mũno nĩ gũka ithaa rĩu. Watũtwara wega biũ, watũtwara wega biũ. Watũtwara wega biũ kĩrĩrĩ, ũrĩa tũhingaga na mũhunjia. Thank you. Thank you for that. We needed that. Ndona tũtigĩtie ndeka ithatũ tũkorwo tũkĩhinga. Ndathire gal ũkuga atĩa. Nĩngwenda ũcokerie arata itũ othe ngatho. Nĩ gũtirĩ ũndũ tweka ũmũthĩ. Mũgeni wakwa rĩ nake okĩrĩhaga mbirũ ĩmwe ya kabagara hau. Thank you very much. No tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka tũtigĩtie ndeka ithatũ na no kũririkania atĩ mũtu nĩ wa kabagara Raha Premium ngano, Raha Premium maize flour na oho kwĩna Joy Max maize meal. Ũũ nĩ mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Joy Millers Limited. Wana wathiĩ nduka-inĩ o yothe waingĩra kũrĩa Jamaa supermarket o yothe hakuhĩ nawe ũgetia mũtu wa ngima wa Raha Premium. Waingĩra nduka-inĩ ndukae gwĩtia mũtu tu, etia mũtu wa Raha Premium ngano, Raha Premium maize meal yothe nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa nduka yothe. Mũtu mwega nĩ Raha Premium. Na tũrĩ hau nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe matũma tabarĩra ya gũcanjamũka ĩgacĩre. Njorua itũ ya kothi Baby T, we mũthikĩrĩria witũ na mwĩrore tunashukuru sana nĩ ũndũ wa gũtũma show itũ mũthenya wa mũthĩ ĩgacĩre. Na ndagĩka in only 1 minute nĩ gũkorwo ngĩhe njorua itũ nĩ gũkorwo ngĩhe njorua itũ kanya nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwĩra thengiũ na tũracokeria kahinda gatarĩ coho. Siri na ndramenya wona wathiĩ kũrĩa wata gũcemania na Israel Mbonyi. I would love because I'm his fan bana. Mũgeithie mũno sana. Rĩu na 0 seconds. Yeah. Yeah, na 0 seconds. Aisha. Mũrutwo mwega. Na 0 seconds. Nĩ ngwenda ũtũhe kiugo kĩa mũthia. Na 0 seconds. 0 seconds. Yes, na 0 seconds. Thank you so much and God bless you so much. Amen. God bless you so much. Amen. It was a good show. Yes. Joro itaya kodire. Ya tutwara wega muno. Ere yuma ku yoke. Kakara ya kwitana here. Nega yoka next Thursday. Yes. Nĩanyitirwo nĩ Stika Insurance unfortunately na nĩguo twĩna mũthenya mwega na gwethete majorua ya kwanjia mwaka ũyũ na top usiwori kuna next time na Ngai nĩ mwega ndinagĩa stress na nĩguo ngĩaga stress jorua ciacererwo kana ciaga gũkinya rĩu apparently tũcereirwo nginya ndoiga wũi kai ciatakuja wana waki no twagĩtindĩkana ĩno ndakĩgũtha squad na Stacy na hura squad na Wangũi na hura squad na mũthĩ ndakĩhũra squad na wa hura squad na yes koguo no wega njorua itũ ĩrĩa yuma original Nigoka next week. There's always a next day. There's always tomorrow. Yes, your parting shot, Jorua itu. Anayo ke nafasi yo nani ya gũgĩikara mwena ũyũ. Ngai ndirika mwena mathaa mana no rĩrĩa twĩna Mansaimo show ya December. Watũtwara wega mũno Jorua itu ya kothi. Thank you. Haya koguo no nduĩke a serious guest. Yes, you can. Okay. Yeah. Thank you. Nimakĩnjitaga rĩu ngagĩthiaga. Keri oro wa girl child. Yes. Yeah. Thank you. To her parting shot. Parting shot is God bless you so much. Amen. To wishere Gonina Gatha, a very wonderful show. Yes. And thank you so much to our fans, Dr. Kasuiti. Thank you for loving us as we start this new year with you. Oh, new year, new age, new me.
tutwarane wega na nitugutwarana wega nginya ni ndira blush ni ndikwenda gitikia muno ndirenda kiria gia gukura ritho yes tugukuga na ithu tugukwira urathimwo muno amen ngai witu akwende amen na kwarameria mihaka na thabarĩ iria ũgĩbangĩte cia weekend ĩno cituĩke cia gũkinyanĩra na twakinya kana wathi na wacoka tukauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen ũguo tũgũtiganĩra hau nĩnjũĩ nĩ maũndũ maingĩ ũbangĩte ma thigũkũ ma birthday yaku no ũndũ ũmwe na thigũkũ na twagĩrĩirwo nĩ kũhe mũthenya wa mũthĩ nĩ thirikari wĩta thigũkũ tũgakũngũagĩra baby T tigwo iwega kwĩgangara loading